Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwĩ karibu sana gatagatĩ-inĩ ga ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ na gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩ karibu sana na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega nĩ njũĩ twĩ mwena wa Facebook na twĩ mwena wa YouTube na nĩ njũĩ nĩ tũgũtwarana hamwe na ngwĩciria nyamũ icio nĩ njega, macini icio nĩ njega na Hudson na ngwĩciria nĩ ithiĩte wega, nĩ ikinyĩte wega kũrĩa ciagĩrĩire. Rekei tũhoe. Hinya na ũtugi nĩ waku Mwathani, na hinya na ũtorania nĩ waku we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa athamaki, Ngai kĩgongona kĩa marũgama na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩka na ithuĩ o ũrĩa ũkwenda, ĩka na ithuĩ o ũrĩa ũcirĩire gwĩka na ithuĩ. Jehova mũthamaki wa athamaki, we nĩwe tũtungataga gũkũ thĩ guothe na tũgatungata matu-inĩ. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ njũĩ wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Twarana na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩke na ithuĩ o ũrĩa ũcirĩire gwĩka na ithuĩ. Tũrĩ andũ Mwathani, tũgerete maũndũ-inĩ maritũ. Tũrĩ andũ Mwathani, twĩkĩte maũndũ matangĩkũgocithia, no tũrekere no tũririkane. Twatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngakĩamũra na ngagĩtheria nĩ tondũ wa hinya na ũnene na ũtugi waku, na nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani, wĩgocithie na wĩyonanie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno, nĩ twacererwo hanini, na mathaa macio nĩ ndĩretĩkia no tũkũgeria gũteng'eria nĩgetha tũrikabe mathaa maitũ, na tondũ macini ici citũ no njega, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa mathaa na nĩ tondũ wa mahinda, nĩ ngwendaga tũkorwo tũgĩtwarana hamwe nawe ũhoro wa kũrĩkĩrĩria program itũ ya maĩ nĩ marũrũ. Na maĩ nĩ marũraga nĩ tondũ wa mawaganu maitũ, maĩ nĩ marũraga nĩ tondũ wa mehia maitũ, maĩ nĩ marũraga nĩ tondũ wa kwaga gwĩtigĩra Ngai na kwaga kumĩrania ngoro na Ngai. No hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai nĩ aratwarĩria na mũgambo mũnene ũhoro wa kũhera mehia maitũ, ũhoro wa kuma njĩra-inĩ citũ, tume our comfort zone, twehere njĩra-inĩ iria itangĩgocithia Ngai, twehere waganu-inĩ, na nĩgetha Ngai witũ akorwo agĩtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe. Nĩ ndĩretĩkia ihinda rĩrĩ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ ndĩretĩkia nĩ tũthomete ũndũ, na nĩ ũthomete ũndũ ũhoro wa maĩ marũrũ, tondũ maĩ maya marũrĩte mĩciĩ-inĩ, makarũra mawabici-inĩ, makarora bũrũri wĩ wothe, makarũrĩra ciana mathukuru, makarũrĩra ciana mĩciĩ, no maĩ marũra, Ngai akoragwo na ũndũ arenda kũrutana, na Ngai akoragwo na riboti arakinyia, na riboti ĩyo nĩyo tũbatiĩ gũtuĩria na kũmenya nĩ ĩrĩkũ. Na thutha wa maĩ kũrũra rĩ, nĩ ndĩrenda twethe njĩra ya ũrĩa Ngai aratwarĩria thĩinĩ wa kiugo gĩake gĩtheru, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ ethagĩra andũ ake njĩra. O ũguo maĩ aratwĩrire nĩ marũrũ, nĩ egũtwethera njĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ tũthomete maũndũ maingĩ kiumia kĩu, na nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ. Na ũhoro wa kũhera mehia na kumbũra mehia nĩ ũritũhagĩra andũ aingĩ mũno. No kũrĩ andũ arĩa Ngai endete, na kũrĩ andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra, nĩ ũmahũthagĩra mũno, tondũ andũ aingĩ nĩ mendaga mũno ũhoro wa kumbũra mehia, na ũhoro wa kwehera waganu-inĩ, ũhoro wa kuma cioho-inĩ cia mawaganu. Ngai nĩ atũteithĩtie mũno, na nĩ tũkoretwo tũkĩaria na andũ aingĩ mũno, na nĩ tũkoretwo tũkĩruta magongona maritũ mũno ma kũhera mehia ma andũ a Ngai. Mĩrigo ĩkuĩtwo nĩ andũ, mĩrigo ĩkuĩtwo mĩritũ mũno, na mĩrigo ĩkuĩtwo ĩtaramenyeka nĩ ya mũthemba ũrĩkũ. No Ngai nĩ ohorete andũ ake, na no egũthiĩ na mbere na kuohora andũ ake. Wega nĩ kumbũra mehia, na ihinda rĩrĩa ũroimbũra mehia maku, ndũgathiĩ kwaria ng'ano nyingĩ, ndũgoke kũrĩ niĩ kũhe rũgano atĩ ndũngĩehirie tiga nĩ ng'ania, uga nĩ niĩ njĩkĩte, nĩ niĩ njaganĩte, nĩ ngerete njĩra itaragocithia Ngai, nĩ ngerete waganu-inĩ, nĩ njĩkĩte ũna na ũna na ũna na ũna. Nĩ ngenete nĩ Ngai nĩ tondũ atumia nda-inĩ ciao nĩ moraganĩte, andũ nĩ magerete ngero, Athuri nĩ magerete ngero, airĩtu nĩ magerete ngero, na rĩu Ngai nĩ aracaria. Na tondũ Ngai nĩ gũcaria aracaria, arĩa ekũhũthĩra mahinda marĩa tũrĩ, Ngai witũ nĩ egũkuona thutha wa kumbũra mawĩhia na mawaganu maku, nĩgetha maĩ matige kũrũra ũtũũro-inĩ waku, na maĩ matige gũkorwo me moru mũikarĩre-inĩ waku. Ngai witũ agũteithie na agwĩke wega, na nĩndĩretĩkia nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũhotanĩra. Nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ mũno na andũ, na tũgeka maũndũ marĩa mangĩgocithia Ngai, na tũkagerera njĩra njega iria cingĩkenia Ngai, na andũ magetĩkĩra kumbũra mawĩhia na mawaganu mao. Arĩa moraganĩte makoiga nĩ moraganĩte, arĩa maiyĩte makoiga nĩ maiyĩte, arĩa matharanĩtie makoiga nĩ matharanĩtie, arĩa macumĩkĩire makoiga nĩ macumĩkĩire, arĩa mahenanĩtie nĩgetha mone ũtonga makoiga nĩ kũhenania ndahenanirie nĩgetha ngĩe na ploti ĩno, nĩ kũiya ndaiyire nyũmba ĩrĩa wonaga ngĩikara, mũgũnda ũrĩa wonire ndakire ploti yakwa ĩrĩa ndĩhagia nĩ gũtunyana ndatunyanire. Andũ nĩ metĩkĩrĩte, noguo nĩguo Ngai witũ arenda, nĩgetha maĩ maya tũrore kana nĩ mekũgĩa cama, nĩgetha maĩ maya tũrore kana Ngai ũyũ nĩ egũtwĩhokera kũnyua maĩ maya na tũhote gũthiĩ na mbere na rũgendo. Isiraeli rĩanyua maĩ, Ngai aramoimĩrĩirie wega-inĩ mũingĩ, Ngai aramakinyirie handũ marahũmũka, handũ mĩrangi-inĩ, handũ mĩthandathi-inĩ, marahurũka wega na maraikara metereire Ngai mũno, nĩ tondũ wa kumĩrĩrio wega-inĩ mũingĩ. Nawe nĩ tondũ wa kumbũra mawĩhia na mawaganu maku, maĩ maya nĩ megũtiga gũkũrũrĩra, na maĩ maya nĩ mekwaga gũkũgĩtĩra hinya, nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai, na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Ũkiumbũra mehia, ũndũ ũcio nĩ ũkenagia Ngai mũno, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa tũtũnganĩte nao kiumia gĩkĩ, tũtiagĩte andũ aingĩ, andũ aingĩ ona angĩ nĩ ũkaruta wĩra nginya ũkanoga, no nĩ ngocete Ngai tondũ andũ mokĩte makuĩte kĩondo kĩa mehia magakĩhocia harĩa kĩagĩrĩire mũtharaba-inĩ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ njũĩ maũndũ maya mationekaga mũno, no nĩ njũĩ Ngai nĩ atũhotithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, ũhoro wa andũ kumbũra, ũhoro wa andũ kuga ũrĩa mekĩte, Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩndĩretĩkia onawe ũtigarĩrĩire, tiga kũigua guoya. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe twaragia na andũ, maũndũ marĩa andũ mokaga tũkaria nao wabici yakwa, wabici ya bishop, tondũ rĩu nĩ igongona rĩbatiĩ gũkorwo rĩkĩrutwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai, mũndũ ũcio oka maũndũ macio matikĩraga wabici-inĩ ĩyo. Na tondũ Ngai nĩ atũhete hinya na nĩ atũhete ũgĩ, makinya marĩa tũkinyaga tũkinyaga na tũkera Ngai aigue na ahotane. Na nĩkĩo maũndũ mangĩ ndũngĩherera thimũ-inĩ, ndũngĩarĩria thimũ-inĩ, no nginya ũke kĩgongona-inĩ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na hinya wa kĩgongona, na arĩa marĩ kũraihu, ũrĩa tũngĩrĩkanĩra ndĩ kĩgongona-inĩ na ũrĩa tũngĩrĩkanĩra nawe wĩ harĩa ũrĩ, Ngai witũ nĩ aiguaga ihoya rĩu na ageka maũndũ manene. Ũguo nĩ ngocete Ngai nĩ tondũ wa andũ thutha kũmenya maĩ nĩ marũrũ, mamenyete maĩ marũrĩte nĩ tondũ wa kĩ, makamenya maĩ mekũgĩa cama nĩ ũndũ wa kĩ, no maĩ mekũgĩa cama nĩ tondũ wa kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ, na gweterera Ngai ũyũ wa igũrũ eke maũndũ manene, na kwaga kwĩgũtha gĩthũri, na kwaga kuorotana ta ũrĩa Hawa orotire mũndũ, Adamu orotire mũndũ ũgwĩtwo Hawa, atĩ nĩ mũtumia ũrĩa waheire, nake mũtumia akĩorota nyoka. Mehia ma gũitindĩkanĩrĩrio macio tũthenge thĩinĩ wamo, uga nĩ wekire, ona kana nĩ ũramenya nũ wagũtwarire, ona kana nĩ ũramenya nũ wagũtwarire ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ, uga nĩ niĩ ndathire ũgo-inĩ, nĩ niĩ ndarutire mbũri njirũ, nĩ niĩ ndarutire ngũkũ njerũ, nĩ niĩ ndarutire magongona ma kũhakwo tatha, na rĩu Ngai witũ nĩ andeithĩtie tondũ nĩ ndoka kumbũra mawĩhia na mawaganu maya. Na nĩ ũkuma kĩoho-inĩ gĩa kũrũrĩrwo nĩ thĩ, nĩ ũkuma kĩoho-inĩ kĩa maĩ gũkũrũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwĩ karibu sana, mwĩ karibu sana. Ndĩrenda kũingĩra mwena-inĩ ũyũ wakwa wa YouTube na ũmũthĩ ngũthoma na thimũ ĩno, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na ngwĩciria mwena-inĩ ũrĩa ndĩ nĩ mwena wa YouTube, na ngetĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ngona nĩ ndĩ na mũndũ ũretwo Agnes Mwangi. Praise God Bishop, waiting to hear the word of God. You are blessing to my family. May the Lord bless you and your family. Amen. Ngai akũrathime mũno na agwĩke maũndũ mega motugi Agnes Mwangi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku na igũrũ rĩa nyũmba yaku, na Ngai akũhotanĩre mũno maũndũ-inĩ mothe. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Annie J. God, praise God Bishop, Bishop Githiri and the Theophilus team tuned in from UK. Annie J, Ngai akũrathime ũrĩ bũrũri wa UK, na Ngai agwĩke maũndũ mega ma ũtugi na agũtoranĩrie mbara-inĩ ciothe na Ngai witũ akũnyite guoko agwĩtongorerie, nĩ tondũ twĩ mahinda-inĩ ma kũbatara Ngai na gũtongorio nĩ Ngai. Aha. Mũndũ ũcio ũngĩ areita George Macharia, ũkoiga praise God Bishop, waiting for God's message this evening, giving God all the glory for making me his remnants. Amen. Ngai nĩ agũtuĩte matigari make, Ngai nĩ agũtuĩte itigari rĩake George Macharia. Ngai akũhotanĩre na agwĩke wega noguo wĩrirĩirie. Ngai witũ arotwarana hamwe nawe maũndũ-inĩ maku mothe. God Child akoiga karibu Bishop and all members, tũigue kiugo, praising God for the gift of life and salvation. Amen. Ngai akũrathime mũno God's Child, na agwĩke maũndũ mega ma, ma ũtugi na agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Mark Kariuki ũkoiga hi Bishop, praise the Lord. Mark from Limuru tuned in, welcome you all, God is God. Ngai nĩ mwĩhokeku Mark Kariuki, na Ngai akũhotanĩre na agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Wĩ karibu sana nĩgetha tũtwarane nawe ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai. Tũgathiĩ he mũndũ ũgwĩtwo Mary wa Ngũi, praise God Bishop, we are ready to hear the word of God. Nĩ tũĩ Jehova atiragĩrĩra arĩa othe mekwenda kũigua na akainamũra arĩa othe mekonotete. Amen, amen. Ngai witũ akũrathime mũno na agwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa ciugo icio, na ũkaheana scripture thĩinĩ wa Psalms 145 verse 14, request number 163. Ngwĩciria nĩ nyĩmbo cia kĩroho number 163. Aha. Ngai witũ akũrathime mũno na agwĩke maũndũ mega. Na rwĩmbo rũu no tũkũrũrora, na ndĩretĩkia Ngai atũhe mweke no tũkũrũina, na nĩ njũĩ nĩ rwĩmbo rwega. Ngai akũrathime mũno Mary wa Ngũi na agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Na nyĩmbo ici nĩ ndĩraririkana no kũrathimwo twarathimirwo nacio. Ngai akũrathime mũno. Magdalene wa Ngũi ũkoiga praise God Bishop, tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kana gaka getagwo Theophilus TV, karaciarirwo hĩndĩ ya mũrimũ na nĩ gakũrĩte gakĩendagwo nĩ Ngai ona andũ, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Magdalene wa Ngũi, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Nĩ magaka nĩ kana, na nĩ kana karaciarirwo o ta ũrĩa Musa aciarirwo hĩndĩ ya ikuũ, hĩndĩ ya mathĩna, no Ngai ndagire kũgitĩra Musa na ndagire kũhotanĩra Musa. Magdalene wa Ngũi, nĩ wega nĩ tondũ wa ũguũrio ũcio, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũhotani ũcio. Janet Bogo ũkoiga praise God Bishop and team, may the Lord bless you for allowing him to use you. Amen. Ngai akũrathime mũno Janet Bogo na agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, na ciothe cia Ngai witũ irogũkinyĩrĩra. God Child. Magdalene, well said. Amen. Ngai akũrathime mũno na agwĩke maũndũ mega. Ona niĩ no thogire macini yakwa, na Ngai witũ no mũtugi, na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Ikũrũkia harĩa ĩno yakwa nĩ ingĩririe message ingĩ itaramenya nĩ cianako. Amba ũtige kũnyandĩkĩra message please, nĩgetha twambe tũrĩkie, tondũ noyo ngĩhũthagĩra na inyuĩ. Ũguo weterere twambe tũrĩkie nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthe na ũrutĩke. Na ndĩretĩkia Ngai witũ no mũtugi, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno maũndũ-inĩ mothe. Nyuma mwena wa YouTube, mwena wa Facebook ndirona nĩ ĩrathiĩ wega. Nĩ ngwenda twĩrwo kana mwena wa Facebook nĩ njega, na kana twĩ hamwe mũno. Ndamĩona nĩ njega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu. Nĩ njũĩ maũndũ marĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie nĩ maũndũ manene, na nĩ njũĩ maũndũ marĩa Ngai witũ atũbangĩire nĩ maũndũ mega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, nĩ tondũ nĩ tũthiĩte wega, nĩ twacoka raini. Amba ũtige kũnyandĩkĩra message, nĩ tũkwaria baadaye. Ũreke nyambe hũthĩre gathimũ gaka, na nĩ ngwĩciria no tũrĩgĩa na gathimũ kangĩ karĩa karĩkoragwo gakĩingĩrio message ĩno, tondũ andũ nĩ mamĩhũthagĩra mũno. No Ngai witũ no mũtugi na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Military ũkoiga praise God Bishop and the team, waiting to hear the word of God. Welcome all the Theophilus team, TV team, tuned from Saudia. Ngai akũrathime mũno military na agwĩke maũndũ mega ma ũtugi na agwĩke maũndũ mega ma ũhotani. Mama Christine, hi Bishop, every evening I'm eagerly waiting to hear from God. Please pray for that God vindicates an issue before me that I'm really believing him to settle my light problem. It's really affecting me. Ngai akũrathime mũno Mama Christine, na Ngai akũhotanĩre, na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Nĩ tũkwaranĩria na thimũ na ndĩretĩkia nĩ tũkũgĩa na kĩrĩko. Lilian Hinga, nĩ hwaĩ-inĩ ũngĩ mwega twakinyanĩrio nĩ Mwathani. Tũigue kiugo gĩake kĩrĩa ekĩrĩte thĩinĩ waku. Bishop, nĩ wega mũno Lilian Ihinga, nĩ tondũ kiugo gĩkĩ itangĩrekererio, gĩtangĩrekererio nĩ mwene kĩo, niĩ ndingĩhota gũkĩaria. Ngai atangĩhotithia nginya gũtumũra kanua gakwa, ndingĩhota gwatumũra njuge ũndũ, no nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wake na ngenyihĩria Ngai ũyũ, ngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ kĩrĩa aharĩrĩirie, aharĩrĩirie nĩ tondũ wakwa na nĩ tondũ waku. Rekei tũtwarane hamwe na twĩtĩkie Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Teresa Musume ũkoiga, "Praise God, Theophilus family, waiting for the word of God through man of God." Amen. Teresa Musume, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega motugi, na Ngai wakwa akũririkane na gwĩke maũndũ mega. Jane Masari ũkoiga, "Psalms 42 to 21, I thirst for you, the living God. When can I go and worship in your presence?" Amen, amen, amen. Jane Masaria, Ngai akũririkane, na nĩ wega nĩ tondũ ibuku rĩu rĩa Thaburi 42 mũraini wa 21. Ani Rũgũrũ ũkoiga, "Praise God." Ũkoiga we tuned, Ngai akũrathime mũno. Ani J ũkoiga, "Mwathani, ndatheria macini ona rĩera na thakame ya Jesu Kristo." Ĩni, nĩ therio na thakame ya Jesu Kristo, na nĩ wega ona tũgĩtheria nginya macini ici, tondũ ithondeketwo na moko ma andũ, ona ithuĩ mũgatũtheragia na thakame ya Jesu Kristo, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ moving altar, na moving altar nĩ ĩkoragwo na mbara nyingĩ mũno. Kĩgongona kĩrĩa kĩrathiĩ na magũrũ, kĩrĩa gĩkinyagia ndũmĩrĩri, ta rĩu ingĩtuĩka ndũmĩrĩri nĩ ĩrakinya, nĩ nguma haha na ndĩmĩtware handũ hangĩ, nĩ nguma haha na ndĩmĩtware handũ hangĩ. Ũguo nĩ niĩ Ngai ehokeire, and I'm the moving altar. Na kĩgongona gĩkĩ kĩrathiĩ na magũrũ nĩ kĩbataraga maũndũ maingĩ mũno, nĩ kĩbataraga hinya wa Ngai mũingĩ mũno. Onawe menya wĩ kĩgongona gĩthurĩtwo nĩ Ngai kĩrĩa gĩthiaga na magũrũ. Kĩgongona kũrĩa twakaga makanitha-inĩ, altar ĩyo ĩkoragwo ĩ standing altar, harĩa magongona marutagĩrwo. No kĩgongona gĩkĩ, moving altar na standing altar, nĩ tũrĩthoma ũhoro wa igongona icio, na nĩgetha tũtaũkwo hinya wa standing altar na hinya wa moving altar, nĩgetha tũmenye ũrĩa tũbatiĩ nĩ gwĩkua na ũrĩa tũbatiĩ nĩ gũtaũkwo nĩ maũndũ, tondũ moving altar nĩ ĩtũragia standing altar, standing altar nĩ ĩtũragia moving altar, na we nĩwe moving altar hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩwe ũngiumagaria ngumo ya Jesu Kristo, nĩwe ũngĩnyitĩrĩra wĩra ũyũ nĩgetha ngumo ĩno ĩthiĩ, nĩwe ũngĩhokerwo iheo cia gũtungata wĩra ũyũ wa Ngai, tondũ we nĩwe moving altar ĩrĩa Ngai ehokeire wĩra wake mahinda maya ma marigĩrĩrio. Ngai akũhe ũgĩ na akũhe ũtaũku. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũigĩte no tũkũgĩa na ihinda inyinyi rĩa gũcokeria Ngai ngatho na kwĩra Ngai nĩ agĩrĩire, kwĩra Ngai ũyũ nĩ mũtugi, kwĩra Ngai ũyũ nĩ mũigua tha, nĩ tondũ nĩ atũhotanĩire wiki ĩyo. Na to ũguo tu, tũkamenya maĩ nĩ marũrũ, na twamenya maĩ nĩ marũrũ, Ngai agatuonia rĩũrĩro kũgerera kĩgongona-inĩ gĩake, na magongona maitũ tũrutaga moko-inĩ ma moving altar makahandwo kĩgongona-inĩ ya thĩinĩ wa standing altar, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia maũndũ macio mothe nĩgetha tũmataũkwo. Na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ ona rĩrĩa mahũra thimũ, ona arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, ndiĩtĩkagĩra kwamũkĩra gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mũndũ itathiĩte kĩgongona-inĩ nĩgetha tũhoe nake. Ndiĩtĩkagĩra kwamũkĩra igongona rĩa mũndũ itathiĩte kĩgongona-inĩ nĩgetha tũhoe nake, nĩgetha tũnyitithanie hinya wa igongona ici cierĩ, tondũ andũ aingĩ meciragia ũhoro wa gũtũma tithe, ũhoro wa gũtũma sacrifice, atĩ no matũme sacrifice mũndũ e mũkawa-inĩ, mũtungatĩri nĩ kũrĩa ararĩa mandathi, hau hatirĩ kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ wega gũtwara andũ aya njĩra-inĩ ya ũtheri wa Ngai, nĩgetha ũkamerekeria wega harĩa hagĩrĩire, nĩgetha onawe ndũkanorio kĩũria, na ndikanorio thakame yanyu, na ndikanorio maruta maya andũ aya marutaga rĩ, ũrĩa maandĩko marĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Maraki 2, okorwo ndirahĩtia. Na nĩ tũgũthoma hanini ũhoro wa Maraki 2. Nĩ ngũrora, nĩ ngũkwĩra na mũndirikanie ũhoro wa magongona maya thĩnjĩri Ngai wonaga makĩamũkĩra. Mangĩ mamũkagĩrwo mĩkawa-inĩ, mangĩ mamũkagĩrwo kwao mĩciĩ metoro. Nĩ wega kũngaidia andũ aku, eterera, eterera. Ta ndanarũgamia andũ aingĩ mũno, ingĩmenya nĩ ũraruta igongona iritũ, niĩ nĩ ndũgamagia mũndũ, eterera nginye kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩgetha tũgĩe na ihoya hamwe nawe. Kana ona ũngĩtũma, no nginya ngwĩre nĩ ndakinya kanitha-inĩ, nĩ ndakinya kĩgongona-inĩ, eterera tũhoe nĩgetha ndathimithie indo ciaku, ngĩcoka gũcibangĩra wĩra ũrĩa ibatiĩ nĩ gũkorwo ikĩruta thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No nginya ngehokeka kũrutĩra Ngai ũyũ wĩra ũrĩa wagĩrĩire ta mũthĩnjĩri Ngai, ndikae kũmũninithia, ndikae kũmũhũrithia iboko. Ũtũmĩte taithi yaku ndĩ mũkawa-inĩ na no mandathi ndĩrarĩa, ngakorwo na nĩyo ngwamba kũrĩha mandathi nayo, nĩ ũgwati mũnene mũno. Ngai witũ arotũteithia. No menye mũkawa-inĩ ndũngĩhota kwaria na hinya, "Mwathani arogocwo, nĩ watũma, amba ũtige hanini, nĩ ngũgwĩta." Roho wa ũhinga, Mwathani arogocwo. Reke ihinda rĩkinye na ihinda rĩu rĩagĩre, na tũtige gũkorwo na ihenya na mbeca, atungatĩri, tũtige gũkorwo na ũkoroku wa mbeca. Reke andũ aya merekerio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, kĩgongona kĩrĩa kĩhandĩtwo hema-inĩ ĩrĩa ya gĩtũngano, harĩa hena hinya wa Ngai, harĩa maandĩko matwĩtĩkĩrĩtie atĩ hau nĩho tũrĩthiaga gũcemanĩria na Ngai. Ona ta gĩkĩ, gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai, tondũ tũrahunjia Ngai wa igũrũ, tũrahunjia Ngai wa matu-inĩ. No nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ tũngĩarĩria nja ya kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngũkwĩra eterera rũciũ nginye kĩgongona-inĩ wĩke ona nona nona nona. Na andũ aingĩ mena ũira ũcio nĩ tondũ nĩ tũmadirectaga ũguo. Ona nginya kwĩ mũtumia ũmwe ũranjũririe, ĩ ko ũtakoragwo na ihenya na mbeca bishop? Ndamũria ihenya nĩ rĩakĩ rĩa mbeca ici? Ona arĩa mena ihenya nacio rĩ, makirĩte ũguo mehingĩrĩte nyũmba ciao cia na thĩiniĩ nĩ tondũ wa COVID-19. Nĩ kaba gũkorwo ũtongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai gũkĩra ũkorwo ũtongoretio nĩ mbeca, tondũ ũngĩtongorio nĩ mbeca, ũngĩtongorio nĩ hinya wa mbeca, na mbeca icio cigũkinya haha igũkĩre haha, nĩ waharagania wĩra wa Ngai. Ona angĩ anyu ndanamahũrĩra mbica ngamera, nĩwona kĩgongona gĩkĩ haha nĩho tũtungatagĩra, haha nĩho harutagwo sacrifice, haha tondũ nĩ harĩ ũrĩa njakĩte altar ũrĩa Ngai andeithĩtie, haha nĩho harutagĩrwo fungu la kumi, haha nĩho harutagĩrwo offering, na rĩu igongona rĩaku nĩ ndarĩamũkĩra na ndarĩikia haha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na mwĩke maũndũ mega motugi hau hoimo. By the way, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa metereire na andũ arĩa meharĩrĩirie kũrũgama na wĩra ũyũ nginya financially, na nĩ mũkũrũgama naguo financially biũ biũ biũ, nĩgetha tũtigĩrĩre nginya ona andũ arĩa mena kũrĩa icagi-inĩ thĩiniĩ nĩ makinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri, nginya ona andũ arĩa matangĩona bundles, Ngai witũ amehokere ona ũgũkorwo makĩigua kiugo. Gũtiramakania njĩra ĩrĩa Ngai ekũgerera, no Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ Ngai mũtugi na Ngai mũigua tha. Kũgerera kwĩrutanĩria-inĩ gwaku, kũgerera hinya-inĩ ũcio waku wĩhokeirwo nĩ Ngai, kũgerera na support ĩyo yaku ũhetwo nĩ Ngai, andũ acio nĩ megũkinyĩrwo nĩ kiugo, nginya ona arĩa mena kũrĩa matũra marĩa matonekaga ta mangĩigua ũhoro, ũhoro nĩ ũkũmakinyĩrĩra nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, na Ngai amwĩke wega. Twĩnani rũgũrũ akoiga praise God, ũkoiga wĩ tuned. Ani J, Mwathani ndatheria macini ona rĩera na thakame ya Jesu Kristo. Ani J, thamaka thamaka Ngai. God child, blood of Jesus take over. Ngoma nĩerwo gĩkĩ kiugo no tũkũigua tũtirĩ na ihenya. Ngai amũrathime mũno, Ngai amũrathime mũno, nĩ mũngenagia mũno, nĩ mũnjĩkagĩra hinya mũno. Niĩ nĩ nyendete gwĩkenera ũguo wona ngĩtheka, ona ningĩ nĩ nemagwo nĩ kwaria nĩ mĩtheko ũguo, tondũ nĩ ngenaga mũno, nĩ tondũ ndũngĩtungata Ngai wĩna ngoro ĩtukĩte. No gwakinya nĩ sura ya kazi, saa zingine ukiwa kwa ofisi lazima uweke sura ya kazi, na ũngĩkĩra sura ya kazi wĩkagĩrĩra ndaimono no ti andũ a Ngai. Ũguo ndaimono nĩcio ikũragĩrwo maitho no ti andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Margaret Kirwes, nĩ Ngai mahinda mothe. Miriam Mwangi, na twĩ hamwe mũno. Kesia Karanja, karibu sana Bishop, watching from South B. Ngai akũrathime mũno. God's child, amen. Kesia Karanja, amen. Ani J, amen. Mĩrĩgĩtũ koiga amen. Joyce Wambui Kĩongo, joyful. Amen. Ani Rũgũrũ koiga amen. Jimmy James ũkoiga praise God Bishop, Ngai akũrathime mũno Apostle, na ũgeithie Pastor Grace. Phyllis wa Kabuku ũkoiga wĩ tuned. Phyllis, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Rebecca wa Mũira, tuned, karibu sana Bishop. Pastor Rebecca. Naomi wa Boy, good evening Bishop, I'm here waiting to hear the mind of God. Amen. Naomi wa Boy, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Wa Kĩũru Mwangi, God help us and forgive us our sin. Amen. Ngai nĩ atũrekere mehia na mawaganu maitũ. Ruthu Kanja, tuned from Kahawa West, ni mamake Clarice. Amen. Ngai akũrathime mũno. Anisia Jero, praise God, tuned from Lauda Kariobangi. Anisia Jero, Ngai akũrathime. God child, praise God. Mase wa Boy ũkoiga may God help us. Amen. Mase wa Boy, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Charles Wanyoike ũkoiga amen, amen. Miriam Mwangi ũkoiga welcome Bishop. Sally Plichet ũkoiga wĩ tuned, karibu sana Sally Plichet. Susi Su, welcome Bishop. Nimrod Bogua, karibu sana. Jude Njoroge, praise God Bishop and entire online church. Amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega motugo motugi. Nimrod Bogua nĩ mũirũrĩ wa Isiri section 3, twetereire kiugo. Nimrod Bogua, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega ũrĩ kũu mwena wa Isiri section 3, na ndũkoige kũu guothe, uga niĩ ndĩ gũkũ section 3 njetereire kũigua kiugo kĩa Ngai. Yoranda Njerũ, praise the Lord Bishop, good to see you, well tuned. Nĩ wega mũno Yoranda Njerũ, na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na nĩ ũrekire wega Yoranda Njerũ nĩ gũcora compass karatathi-inĩ. Rĩu nĩ ũratũmire tũgĩe na whiteboard. Ĩno ti ĩrĩa twetaga blackboard, nĩ whiteboard, na ĩragũrirwo no kanitha ũyũ wa online TV. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ani J ũkoiga agree Bishop. Maso wa Boy, I am a moving altar. Amen, amen, amen. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtaũkwo. Ruthu Kanja, Ngai twagũthaitha, rũa na arĩa mararũa na wĩra waku, na ũgariũrane na arĩa maragariũrana na kĩgongona gĩkĩ gĩaku. Ngai witũ aroigua ihoya rĩrĩ, Ngai nĩ arute wĩra wake. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa Thaburi 35, ũthome yothe, wĩthomere yothe, na ibuku rĩu rĩkorwo nĩwe rĩrarĩria. Ũthome thĩinĩ wa Psalms 35, kuma rĩu kũrĩkĩrĩria thĩ, tondũ nĩ nene nĩ njarie, ũthome yothe na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Yolanda Njerũ ũkoiga praise God Bishop, good to see you. Annie J, I agree Bishop. Masowa Boy, Ruthu Kanja, Ngai twagũthaitha. God's child, amen. Ũcio nĩ ũhoro wĩna ũira. I can attest to that, amen. Ũcio na ũira wa ũndũ ũguo ndĩroiga atĩ no nginya magongona makarutĩrwo kĩgongona sana sana harĩ niĩ na harĩ kĩgongona gĩkĩ, nĩ tondũ ndingĩtĩkĩra kũrĩa ng'ũũrũ, ndingĩtĩkĩra kũrĩra Ngai ũrĩa ndĩratungata ng'ũũrũ, na ndingĩtĩkĩra kwaga gũthiĩ harĩa nyamũrĩte harĩ ha kũrutĩrwo magongona ma Ngai. Ona Musa amũraga hema ya gĩtũngano, na hema ĩno ya gĩtũngano hau nĩho Ngai aragĩria na Musa, na nĩ thiaga kuo rĩngĩ ona ngũkorwo ndirahoya, ngaruta tũratũ ngetambũrũkia wega, nĩ njaragĩrwo wega nĩ pastor wĩtagwo Pastor Kamau, ngakoma. Na rĩrĩa ndakoma ona kana nĩ ndagĩka 30, Ngai no arĩaria igũrũ rĩa igongona rĩaku, na Ngai no arĩhotana neke maũndũ manene. Ruthu Kanja, Ngai twagũthaitha. Ũyũ nake aretwo Godchild, nĩ acokia ũhoro ũcio. Joseph Francis Karanja, tuned from Githurai 45. Monica Kimani, ũkoiga amen Bishop, Ngai akũrathime mũno. Mama Chanel, na ngeithĩrie Chanel, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Ngai, na Ngai amwĩke maũndũ mega. Favor C Blessed, karibu Bishop, tuned, umenipita hapo juu. Oh. Ndigũkũhĩtũka rĩngĩ Favor C Blessed, nĩ ndakũhĩtũka mwana witũ, Ngai akũrathime mũno. Na nĩ wega kwĩyaria, ona he mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akiuga kaba kwĩyaria, na weyaria ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega. Ngwenda harĩa kĩrĩa-inĩ tũingĩre mwena-inĩ wa Facebook, nĩgetha tũthiĩ mwena-inĩ wa Facebook, na nĩgetha tũmenye ũrĩa andũ aitũ mahana. Ingĩra mwena wa Facebook, mũndũ ũgwĩtwo na Hassan, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na mwena wa Facebook. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Facebook nĩ twakinya ho, na nĩ ndĩrona andũ no maratwĩrorera mwena-inĩ wa Facebook, na andũ mwena-inĩ wa Facebook page yakwa nĩ John Gĩthirĩ, na fan page itũ nĩ Mahoya na Bishop John Gĩthirĩ, na mahoya maya nĩ mekwararamio nĩ roho wa Ngai. Ĩno no set up, na nĩndĩramenya Ngai witũ nĩ ekũmararamia, na Ngai witũ nĩ ekũmanenehia ũrĩa angĩenda kũmanenehia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Harĩa twĩna mũndũ ũgwĩtwo Lucy Nderitu and Matthew Mwangi joined, Ngai amũrathime mũno. Matthew Mwangi ũkoiga wĩkuo mũno, wĩkuo mũno, Ngai akũrathime. Good job Bishop, Ngai akũrathime mũno Matthew Mwangi. Stephen Kiai, Pastor Stephen Kiai kũrĩa Theophilus Church Naikuru, welcome Bishop, Ngai akũrathime mũno Pastor Steve, na ũngeithĩrie family yaku. Ndungi Karole, amen amen, Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. No ũkoiga wĩ joined. Penina Gĩtau ũkoiga amen, Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Lucy Nderitu ũkoiga amen. Joseph Wanja ũkoiga joined, Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega motugi. Lucy Kabu, ai ai ai, Lucy Kabu nĩ watũteire, nĩ watũteire Lucy Kabu. Ũyũ nĩ hero thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na akĩrĩ o mũcirika witũ na gũtuĩka ndakĩrĩgĩte, na nĩ ũkũnjĩra ũrĩa ũreka Lucy, tondũ nĩ wĩhithĩte mũno. Na nĩ wega Ngai akũrathime na akũgitĩre hamwe na mwana waku, akũgitĩre hamwe na mawĩra maku marĩa ũrutaga, na mbara ciothe wanagerera thĩinĩ wacio, Ngai witũ akũhotanĩre na gwĩke maũndũ mega. Nĩ Lucy Kabu, nĩ the famous Lucy Kabu, na nĩ mũteng'eri bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, na nĩ ahotaga, ndateng'eraga akahotwo, na ndũkahotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Stephen K, Theophilus Church, watching from Egashura, Nakuru. May God bless you dad, Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Tabitha wa Boy Kĩhara ũkoiga amen amen, Ngai akũrathime mũno Tabitha. Joseph Wanja ũkoiga amen Bishop, Joseph Wanja Ngai akũrathime. Phyllis Kabuku ũkoiga wĩ tuned, Ngai agwĩke wega. Wambui Mary ũkoiga wĩ joined, Ngai akũrathime mũno Wambui Mary. Masira Jose, to God be the glory, pamoja amen. Winfred Kego ũkoiga wĩ joined. Darlington Manase, amen present, Ngai akũrathime mũno. Darlington Manase Kawangware, wĩ kũu itũra rĩa Kawangware, na Ngai akũgitĩre na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Wambui Mwangi and Rachel Wakuria joined, amen amen, Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na amũrũĩrĩre mbara ciothe. Fiji Sack, Tuned nikiwa kia waroga, Ngai amũrathime mũno. Joan Jepchirchir, Ngai akũrathime mũno Jepchirchir. Ndiramenya kana nĩ Jep, nĩ Jepchirchir, na ngwĩciria no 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 rĩtwa kana nĩ o mũkalenjini ũraigua Gĩkũyũ. Chamgemizing, Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega Joan, na akorwo ũkĩrĩ o itũra uga harĩa ũrĩ nĩgetha tũkũmenye wega, na nĩ tũkũgeithania ngeithi ciothe cia kĩruga ciothe, tondũ ruga ciothe nĩ cia Ngai na nĩ tũciũĩ tũtirĩ kĩrĩ ũguo, no Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. David Gatei ũkoiga wĩ joined, Ngai akũrathime mũno David Gatei wĩ kũrĩa ũrĩ na gwĩke maũndũ mega motugi. Nice Hope Mushiri, aha, praise God Bishop, tuned in, Ngai akũrathime mũno Nice Hope Mushiri na agũtoranĩrie na kũrũĩrĩre mbara ciothe. Piris Kabuku ũkoiga wĩ present, no twakuona rĩngĩ. Peter Kagiri tuned in from Kahawa Bishop, praise God, waiting kubarikiwa jioni ya leo. Amen Peter Kagiri, na nĩ wega nĩ ũranjĩire umĩte itũra rĩa Thika. Ndeciragia nĩ Peter Kagiri wa Gĩthirĩ tondũ marĩtwa nĩ makĩhananaga. Na Ngai agwĩke wega nĩ tondũ nĩ ũrakĩndarĩirie. Ndoria kĩũria ndarĩria nĩ tondũ nĩ nyendete kũmenya mũno, na nditiganagĩria andũ njũĩ niĩ, ona acirika akwa ndimatiganagĩria, ndĩmethaga nginya ũtukũ na mũthenya. Moses Njuguna ũkoiga wĩ joined. Peris Mwangi, Ngai akũrathime mũno Peris Mwangi, na nĩ ũkirĩte mũno. Lucy wa Njirũ wa Thua ũkoiga wĩ joined, Ngai akũrathime mũno na ũngeithĩrie Gaceri mũno, ũngeithĩrie mũthuri waku mũno, na ũmere no ndĩmendete nĩ tondũ wa mwathani ũcio twarutaga wĩra nake kũrĩa cooperative. Judy Njoroge ũkoiga wĩ joined, Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega, na arĩ mũnene wakwa Lucy ndũkariganĩrwo arĩ my boss, no nĩ ndamũgathagĩria mũno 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 nĩ tondũ wa anointing. Judy Njoroge, praise God Bishop and entire online church, Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega na akũrũĩrĩre. Joyce Nyambura ũkoiga joined. Florence Gitau ũkoiga tuned, Ngai akũrathime mũno na agwĩke maũndũ mega. Peris Mwangi tuned from Nyandarua, Ngai akũrathime. Esther Kinuthia tuned from Gatundu. Judy Njoroge ũkai kanitha. Jane Koikai, Beth Kimani, Lucy Karugano, Simo, amen. Coka cokia thutha hau. Andũ aya nĩmetwo moke kanitha, nĩmerwo maingĩre thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano, thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩmwetwo gũkũ. Mwena nginya Irene Thuo, ndiũĩ kana Irene Thuo ũyũ nĩ ũrĩa my cousin, ndikũmenya, tũrĩ family itũ nĩ nene. Joseph Francis Karanja watching from Githurai 45, Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Irene wa Werũ ũkoiga wĩkuo mũno. John Mwarango ũkoiga wĩkuo mũno from Nyandarua County, Ngai akũrathime mũno mũirũrĩ na agũtoranĩrie. Annie Karanja ũkoiga wĩkuo mũno. Mũcũku Kimani wĩkuo mũno, Ngai akũrathime ndungata ya Ngai brother Mũcũku ũcio tũtungatĩte nake mũno, na tondũ no ndĩrona nawe no ũreharĩrĩria na ũhoro wa Kĩmũrĩ FM, ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na Ngai agũtongorie na akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na kĩoneki kĩu wĩnakĩo gĩtigũthira na gĩtikũiywo nĩ mũndũ. Robert Njogu ũkoiga joined. Mary Kĩambati ũkoiga joined. Nĩ njũĩ media ti nyingĩ ciĩtĩkagĩra kũgweta media ĩyo ĩngĩ, no ĩno ti ya kawaida, ĩno nĩ media ya kĩroho, na Ngai witũ nĩ egũgĩteithia na nĩ egwĩka maũndũ mega. Ndingĩaga kũgweta yaku, na wakorwo wĩnayo mĩandĩke hau nĩ ngũmĩgweta. Itininanagĩra nyeki, tigai roho wa ũiru na roho wa gĩkoro. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Nice Hope Mushiri, amen. Thanks Bishop, God bless you. Ngai akũrathime mũno. John Jane Koikai ũkoiga praise be to God Bishop from Sweden, Ngai akũrathime mũno Jane Koikai, na ũgeithanie thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Sweden, na Ngai agwĩke maũndũ mega. Robert Njogu tuned from Kamai, Robert Njogu Marengeta, Ngai akũrathime mũno ithe wa Njogu na agwĩke maũndũ mega, na ũgeithirie nyina wa Njogu, na nĩ ngenaga ndakuona, na no nyende kũmenya Kamai Sani Njogu gatũraga atĩa. Mũthuri ũcio kwĩ hĩndĩ agereire kaũndũ karĩ karitũ mũno, kana gake gakĩrwara na gakĩrwara biũ. Ndĩramũhe ũhoro wa mũndũ wĩ woro-inĩ, na gakĩrwara na gũgĩtuĩka kau kana rĩu ona gagathikwo rũciũ, mathiko nĩ Saturday. No rĩrĩa twathire kuo, na rĩu nĩ mũndũ mũgima, ngĩra Ngai nĩ ndaregana na roho wa gĩkuũ kĩa mwana. Ona ndagĩtarĩ citwĩrage ũcio no wĩra wa wana mũraruta, nĩ wĩra wa ũrimũ mũraruta, mwana ũyũ rĩu no mũthire mũgakĩgũre ithandũkũ. No ngĩmera ca, wakorwo mwĩna kũndũ mũratwara cimba mũtware, no ũyũ ndegũthiĩ. Ngai witũ akĩhotana na agĩka ũndũ wa kũgegania, na mwana ũcio akĩhona, na rĩu nĩ mũndũ mũgima, na ngwĩciria nĩ ekĩte iti rĩu. Ngai akũrathime mũno ithe wa Njogu. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũnyitagĩrĩra na nĩ ũnyũmagĩrĩria, na nĩ ndĩmwendete mwĩna family yaku. Jane Koikai, woi nimechelewa sister, thank you. Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega, ndũcereirwo mũno. Ngai amũrathime. Alice Ng'ang'a ũkoiga wĩkuo mũno. Ajineta Mbũrũ ũkoiga wĩkuo mũno. Alice Ng'ang'a, aha, Ngai akũrathime. Esther Kinuthia, aha, Kate Shiko, hi Bishop, you are a blessing to us. Amen. Ngai akũrathime mũno Kate Shiko, na Ngai akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Elijah Wainaina, Mira, ũyũyũ, ĩyo nĩ ndungata ya Ngai, na tũrutanĩtie kũraihu na tũthiĩte mũno, na Ngai witũ akũnyitĩrĩre ona ũtungata ũcio wĩnaguo, na message icio ciothe ũtũmagĩra andũ, cia kũũmĩrĩria andũ, cia kũririkania andũ ihinda rĩrĩa tũrĩ. Elijah Mira, Ngai akũrathime. Nĩũĩ no ũkĩinĩte rwĩmbo tumĩte kũraihu, na nĩ ũkĩũĩ nani nawe tumĩte o kũraihu, na karũgano gaku nĩ ndĩkoĩ nawe nĩ ũĩ gakwa ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega na ũngeithĩrie bamĩrĩ yaku, na no ndĩmwendete. Na wanjĩra nĩ ũgũka nduokire, reke ngũrandũrĩre haha rĩu ndakuona. Nĩ wega twethane nĩgetha tũbange wĩra ũyũ wa baba. Terry Gathoni ũkoiga joined, Ngai akũrathime mũno. Lydia Mũriũki ũkoiga joined, Ngai amũrathime mũno inyuothe, inyuothe, inyuothe mwena-inĩ wa YouTube, mwena-inĩ wa Facebook, arĩa othe marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa othe marĩ mabũrũri bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, Ngai amwĩke maũndũ mega motugi. Nĩ ndĩmwendete inyuothe na wendo wa Mwathani, na kiugo kĩa Ngai witũ gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke, na nĩ ngenaga nĩ tondũ wa tha cia Ngai cingĩgũkinyĩrĩra. Ngai witũ nĩ agũtwaraga level ĩyo ĩngĩ. Kiumia gĩkĩ tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wa maĩ nĩ marũrũ, makarũra mĩciĩ-inĩ, makarora bũrũri-inĩ, makarũra nginya mathukuru-inĩ marĩa ciana citũ ithomagĩra, maĩ makagaca na makarũra. No Ngai akĩra Musa atue rũthanju, na rũthanju rũrĩa Musa atuire aikia maĩ macio marĩ marũrũ mũtĩ ũcio makĩgĩa cama. No tũthiĩte na mbere tũraigua mũthenya wa ira ũhoro wa mũndũ wa Ngai wetagwo Elisha. Mũndũ ũyũ wa Ngai wetagwo Elisha magĩthiĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Giligali me hamwe na andũ metagwo ariũ a Alawii, na marĩ na ariũ a Alawii nĩ tondũ kwarĩ ng'aragu nene mũno. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩraga atĩa? Kĩratwĩraga atĩrĩrĩ, andũ acio makĩrwo mathagathagĩrwo irio na mahagĩrĩrwo nyũngũ nene, no hakĩgĩa roho wa kĩũnũhu na roho wa kũũraga, tondũ ihinda rĩrĩa tũrĩ andũ a Ngai marendwo maninwo, kiugo kĩa Ngai kĩrendwo kĩagĩrwo kĩene. Gũkĩgĩa mũndũ ũkwenda kũnina aria nabii, na Elisha arĩ hamwe nao. No ndungata ya Ngai Elisha ndĩetĩkĩrire, kiugo kĩa Ngai gĩtietĩkĩririe maguta ma Ngai mahurunjũke. O nawe kĩheo kĩrĩa wĩnakĩo gĩa ũtungata kĩngĩkorwo kĩanonũhwo, kĩngĩkorwo kĩanahurunjwo nĩ kũrĩa wanathiĩ gũtungata, kũngĩkorwo wanakorwo na kĩoneki gĩkaga kumĩra nĩ tondũ wa gũkunĩkwo nĩ mũtungatĩri ũrĩa wĩ igũrũ rĩaku, ihinda nĩ ikinyu kĩheo kĩu kĩrute wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩ manakorwo marĩ iroto-inĩ, angĩ manakorwo marĩ cioneki-inĩ. Wathiĩ gũtwarĩra mũtungatĩri ndũmĩrĩri, ũkaringwo mũtwe ũgathira na ũkeherio orodha-inĩ ĩyo, nĩ tondũ mũtungatĩri nĩ ambia gũtaũkwo atĩ nĩ ũramuona na nĩ ũramũtaũkwo na nĩ amenya wĩkĩ, tondũ nĩ mahotaga gũthoma njata cia andũ. Ngai arotũteithia andũ arĩa monũhĩirwo iheo, andũ arĩa maĩ marũrĩire igongona-inĩ, tondũ no kũrĩ andũ maĩ marũrĩire igongona-inĩ, nĩ kũrĩ andũ maĩ marũrĩire mĩciĩ-inĩ, nĩ kũrĩ andũ maĩ marũrĩire mathukuru-inĩ, bũrũri-inĩ na kũndũ kũrĩa kũngĩ. Ngetĩkia Ngai ũyũ wa ihinda rĩngĩ, Ngai ũyũ nĩ ekũhotana na nĩ egwĩka maũndũ mega, na Ngai ũyũ nĩ mũtugi, na Ngai nĩ ekũigua ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ. Elisha ndarekire andũ ake makue, aria nabii ndarekire makue, tondũ oigire ndeherai mũtu. Nyũngũ ĩyo yatuĩtwo na ĩgekĩrwo nyeni ciĩtagwo mage, na nyeni icio ciatuĩrĩirwo nguo-inĩ ya mũriũ ũmwe wa mũnabii. Agĩthiĩ agĩciĩkĩra nyũngũ-inĩ ĩyo, makĩihũra marĩe, makiuga ĩhĩ woi mwathi witũ, nyũngũ-inĩ ĩno ĩihũrĩte gĩkuũ. Nake Elisha agĩtia mũtu, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩraga mũthenya wa ira. Etia mũtu agĩkĩra nyũngũ ĩyo, kũnyita tu moko tu ma mũndũ ũgwĩtwo Elisha, kũnyita mũtu tu, gĩkuũ gĩgĩthata. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, nĩ njũĩ maĩ ona marũra, ona rũgendo rwaritũha, ona mathĩna maingĩha, nĩ kũrĩ na moko marĩa Ngai arĩreka mambarario na igũrũ kũrĩ we, thĩna ũrĩa wĩkuo ũthire, kĩoho kĩrĩa wohetwo ume thĩinĩ wakĩo, ũru ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo ũthire, na Ngai witũ akũhotanĩre na agwĩke maũndũ mega. Nĩ ndĩretĩkia kwĩna hinya nene, kwĩna hinya mũingĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thakame ĩrĩa yohoraga, thakame ĩrĩa ĩtheragia, thakame ĩrĩa ĩkĩranaga hinya. Thakame ĩno ndĩngĩigananio na thakame cia magongona marĩa mũrutagĩra mũtitũ, cia magongona marĩa mũrutagĩra ngurumo-inĩ cia maĩ. Thakame ĩno ndĩngĩigananio na tatha ũrĩa mũhakaga ciana cia ihĩĩ, ciana cia tũhĩĩ magĩthiĩ kũgimara. Thakame ĩno ndĩngĩigananio na mbũri iria mũthĩnjaga na mũgacitua nĩcio Ngai wanyu. Thakame ĩno nĩ njiganu ya gatũrũme ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ tubugĩte na nĩ tũthomete nginya na ũhoro wa magongona macio. Ngai angĩgũteithia ũkorwo wanekora hatĩka-inĩ ĩmwe ya maũndũ macio, menya nĩwe ũtũmĩte maĩ marũre. Igũrũ rĩkarakara nĩ tondũ witũ, nĩ tondũ wa waganu witũ, na kuma njĩra-inĩ cia Ngai tũgathiĩ njĩra-inĩ cia ũndũire, tũgathiĩ njĩra-inĩ cia waganu, tũgathiĩ njĩra-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Mũhianano. Ngai arotũteithia na arotũririkana. Mwĩ karibu sana nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ twethe njĩra, tondũ maĩ maya nĩ marũrũ, nĩ twetĩkĩra nĩ twaganĩte, atumia nĩ moraganĩte, athuri nĩ moraganĩte, ciana nĩ cioragĩte maithe, ihiko cia arũme kwa arũme nĩ cionekete bũrũri-inĩ ũyũ, ihiko cia atumia gwa atumia nĩ cionekete bũrũri-inĩ ũyũ, na ikaingĩra nginya makanitha-inĩ, na ũgakoraga makanitha mamwe mangĩ nĩmo marathaka keyboard, ũgakoraga mangĩ nĩmo marahunjia, na nĩmo mareka na nĩ moĩkaine nĩ mangĩ. No Ngai ũyũ ũtũraga muoyo ndegũtukanio. Ngai ũyũ ũtũraga muoyo nĩ egũka kũng'aũrania na nĩ egũka kũmomora kĩrĩa gĩothe gĩtaramũkenia. No werira na ũgarũrũkĩre Ngai, nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ. Ta rĩu nĩ ngũririkana hĩndĩ twathire Naikuru tũgĩthiũrũrũkĩrio nĩ kĩgongona kĩa ngĩ, na anake acio amwe ao nĩ mahonokire na amwe magĩtumwo thutha, no nĩ twamomorire mĩako ĩrĩa yarĩ thĩinĩ, na amwe makĩrũgama wega mũno, na nginya ona ũmũthĩ ona Kawangware taguo, Njathai-inĩ taguo, na nĩ tuonete Ngai agĩka maũndũ manene, na mũndũ akerira na ũkoigua nĩ ararigireti ũndũ ũcio, na mũndũ anakĩhonoka na anakiumbũra. Ũngĩona mũndũ agĩũka gũkwĩra niĩ ndĩ ngĩ na ndaingĩrire gĩkundi-inĩ gĩkĩ mũthenya mũna hĩndĩ ĩna na nĩ ndahera mehia maya, ndeithia ũrĩa nguma kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mũndũ ũcio nĩ erirĩte, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩ magoka na ciana nyinyi, ciana ingĩ igakũrutagĩra ũira igakwĩraga ithuĩ twaingĩririo hoi-inĩ wa ngoma twaingĩra o form 1 na twaingĩririo nĩ mwarimũ witũ wa subject ina. Thĩna ũkagĩa kuo thĩ yothe, gwakorwo gũtirĩ kũndũ maĩ matarĩ marũrũ. Twaingĩra thirikari-inĩ andũ makaga gwĩtigĩra Ngai, twaingĩra ũnene-inĩ andũ makaga gwĩtigĩra Ngai, wabici-inĩ citũ andũ makaga gwĩtigĩra Ngai, mĩciĩ-inĩ andũ makaga gwĩtigĩra Ngai, ikuũ ikonekana thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ, maĩ makarũra na makaga kũnyuĩka. No Ngai ũyũ tũgocaga na Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie, Ngai ũyũ tũhunjagia ũhoro wake na Ngai ũyũ mwĩhokeku, nĩ aragarũrania wetĩkĩra kumbũra na wetĩkĩra kuga Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai ahotanĩre andũ ake, na Ngai ekĩre andũ ake hinya, na Ngai amatoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. He rwĩmbo tũkwĩrĩtwo tũine haha nĩ mwarĩ wa ithe witũ, na nĩ rũrĩa ruga mwathani igue tha ndikahotwo, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Nĩ rwĩmbo namba igana rĩa 63, na tũkũrũina o kahora tondũ ndĩ nyiki ũmũthĩ ndigakĩage gũkĩhũma mũno, tondũ mũndũ ona akĩina rwĩmbo akĩhũmaga wonekaga bado totigĩtie o kaũndũ kanini, na no wega gũgĩtwaranaga na ũrĩa mahinda mahana na ũrĩa mathaa mahana. Ti macini tũtarĩ nacio cia kũhũra ngita twĩ nacio, inanda cia mũgeto twĩ nacio, piano, keyboard twĩ nacio, accordion twĩ nacio, ngita twĩ nacio ciothe, rĩu nĩ nginyu ciothe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũruta wĩra na indo icio na nĩ ekwĩgocithia nacio, nĩ tondũ nĩ cia kũmũinĩra na cia kũmũthathaiya, na gũtirĩ kĩndũ kĩhuhagwo kana kĩndũ kĩinagĩra Ngai tũtekũina nakĩo. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Nĩ thĩinĩ wa nyĩmbo-inĩ cia kĩroho, rwĩmbo namba 163, na nĩ njũĩ rwĩmbo rũrũ nĩ ũrũĩ mũno, tũine kahora, na waigua ndahũmũka nawe ũkahũmũka. Nĩ ũĩ Gĩkũyũ kiuga ihenya rĩa mũthuri nĩ kwengea, na rĩu tondũ ndĩkĩrĩ o nyiki haha rĩ, ũreke ũmũthĩ twengee kahora kahora, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ no egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Nĩ rwĩmbo namba igana rĩa 63, nyĩmbo cia kĩroho, na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa mũndũ wothe ũguũrĩtie na mũndũ wothe wĩharĩirie. 163 nyĩmbo cia kĩroho, na ici ti iria njerũ, ici nĩ iria ngũrũ. Iria njerũ nĩ ndĩrĩũka naruo ndĩmuonie tofauti ya rwĩmbo rũrũ na rũu rũngĩ. Ngai amũrathime. Rugaga atĩrĩrĩ, Mwathani igua tha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ, nĩ rwa ng'aragu na nyota, Mwathani ndũthaitĩre, ngĩona thĩna na magerio, Mwathani wakwa mbere, ndigacoka gwa Caitani, njirigĩrĩire muoyo, ingĩmenwo nĩ arata othe, o hamwe na aciari akwa, ndĩnengerete mũkũri, anjĩke ũrĩa ekwenda, roho wakwa mwarĩrĩria, ndũkandige ndĩ thĩ ĩno, nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ, nĩngenaga mũno mũno, nĩ kũnjiyũria roho, ũrogocwo ũrokumio, nĩ irĩndĩ iria ikwendete. Mũhonokia Jesu witũ nĩagoka na mũmenye, tondũ ti mũrũ wa Adamu. Hingagia ciĩranĩro na niĩ nguga Caitani arotwo. Mũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Sayuni. Gĩkeno tũkona igũrũ kwa Jesũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani igua tha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ. Iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Amen. No tũgũthiĩ na mbere no thiĩ na mbere na kũgoca wĩ harĩa ũrĩ nĩ tondũ nĩ rwĩmbo rwega na nĩ rũndirikanagia mũthenya ũrĩa my dad ahurũkire tondũ nĩruo ndainire. Mwathani arogocwo tondũ nĩndonete mũndũ nĩ ona atakinya mũico no ngĩrwĩkĩra kanua na ngĩrũina mũno na nĩ ngocaga Ngai tondũ ona akua ndathiaga kũhunjia Mũrang'a ndiatĩrire gũthiĩ kũhunjia no ndathire ngĩhunjia na andũ makĩhonoka na Ngai akĩgocwo. Ndacokaga kwĩra andũ arĩa twarĩ nao njĩtĩkĩriai rĩu thiĩ ngahurũkie baba no ndiatĩrire crusade ndiatĩrire gũthiĩ kũhoera andũ makĩmaka makĩnjũria baba wanyu ũrĩkũ ngĩmera baba witũ mũnjiari ndatigire ahurũka no ndingĩatĩririe crusade tondũ yarĩ harĩrĩrie mahinda manene mũno no Ngai arokĩgocwo na arogĩka maũndũ manene. Mwathani igua tha Mwathani igua tha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ingĩmenwo nĩ arata othe o hamwe na aciari akwa ndĩnengerete mũkuri anjĩke ũrĩa ekwenda. Roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩ-ĩno nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩ kũnjiyũria roho ũrogocwo ũrokumio nĩ irĩndĩ iria ikwendete. Mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu hingagia ciĩranĩro. Haleluya. Nguga Caitani arotwo mũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Sayuni. Gĩkeno tũkona igũrũ kwa Jesũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani igua tha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ. Iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Mwathani igua tha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ. Iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Nĩngenaga mũno mũno nĩ kũnjiyũria roho ũrogocwo ũrokumio nĩ irĩndĩ iria ikwendete nguga caitani arotwo mũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Sayuni mwonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu hingagia ciĩranĩro iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote caitani mwene nduma na itho mwathani gwetha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota mwathani ndũthaitĩre ingĩmenwo nĩ arata othe o hamwe na aciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote caitani mwene nduma na itho gĩkeno tũkona igũrũ kwa Jesũ twarĩkia kũhotana nake caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Haleluya. Twagũtĩĩa mũno Ngai witũ na twagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku Ngai. Nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma kũhera na kumbũra mawaganu maitũ nĩ tondũ nĩ ithuĩ tunĩte watho waku na tũgagũkararia. Namo maĩ magatũrũrĩra nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Namo maĩ makagaca na magatũthũkĩra mwathani. No nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũthatĩtie gĩkuũ na rĩu nĩ ũharĩrĩirie gũtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Twatuĩka kumbũra na kũhera mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Igua tha mũthamaki wa thamaki nĩgetha tũtikae kũhotwo nĩ ndaimono. Igua tha we mũnene wa nene nĩgetha tũtikae kũhotwo nĩ caitani. Igua tha cia andũ aya mwathani arĩa matwĩroreire Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ aya maratũthikĩrĩria na maratwĩrorera mũndũ wothe ũranjĩrorera na ũrathikĩrĩria igua tha na ithaithana rĩake mwathani mũiyũrĩrĩrie roho waku mũtheru nĩgetha mwĩrage ũrĩa ũrenda nĩgetha mwĩrage ũrĩa ũroiga nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ ndagũtĩĩa we mũtheru wa atheru we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ ngenaga nĩwe mwathani nĩ tondũ wa kũnjiyũria roho mũtheru nĩ ngenaga nĩwe Ngai nĩ tondũ wa gũthura na kũnyamũra mahinda ma marigĩrĩrio mahinda ma mena thĩna ndũkanareke maguta marĩa ũnjitĩrĩirie ndĩmaconorithie Ngai kĩgongona kĩa makũrĩ ndũrĩrĩ ndũkanareke njonorithie rĩtwa rĩaku Ngai ndahoya ũnjiguĩrĩre tha hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ arĩa wĩtĩte na arĩa ũthurĩte na ũkaamũra arĩa marĩ na iheo cia wĩra waku Jehova iheo cianakunĩkwo iheo cianagithio hinya nĩ tondũ wa roho wa ũiru maĩ makĩrũrĩra andũ aku igongona-inĩ na makanitha-inĩ ndahingũra iheo ici mwathani cirĩ cia ũini cirĩ cia ũnabii cirĩ cia ũrutani cirĩ cia ũhunjia aya reke makũhunjie mwathani no maiyũrie roho waku mũtheru nĩ tondũ aya nĩ makwendete thayũ nĩ waku thayũ nĩ waku Ngai gĩkeno nĩ gĩaku Jehova gĩkeno nĩ gĩaku Jehova caitani mwene nduma na itho ndetuona ithuĩ na ndetũkinyĩra ithuĩ nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha we nĩwe wahotanĩire Isiraeli mahinda marĩa matongoretio nĩ Musa makinya gĩthima-inĩ kĩa Mara-rĩ maĩ magĩthũka maĩ makĩrũra no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ moririe Musa kĩũria Atĩ tũgwĩka atĩa, Ngai wakwa, Mwathani wakwa? Nake Musa ndathire kũhoya ũteithio kũrĩ andũ a thĩ, hathire agĩturia maru agĩgũthaitha we Jehova wa igũrũ. Ũgĩthaithĩka na ũkĩmũigua, ũkĩmwĩra acarie rũthanju na ikia maĩ rũthanju rũu maĩ-inĩ makĩgĩa cama, maĩ makĩagĩra na andũ aya makĩambĩrĩria gũthiĩ na rũgendo na mbere. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rũgendo rwa Isiraeli rũkĩhũtha na magĩkuona wĩ Ngai wa mawĩko, makĩona wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake, makĩona wĩ Ngai ũrũaga mbara na andũ ake, Ngai ũhotanaga. Nĩ ngũkũgoca Mwathani, nĩ tondũ maĩ marũra bũrũri-inĩ, atongoria aitũ matiĩtĩkagĩra kumagara hamwe na arĩa marũrĩirwo nĩ maĩ. No kũgĩe mũndũ ũngĩrũgama ithenya-inĩ rĩa Musa. Maĩ marũra-rĩ, kũrĩ athĩni aku-rĩ, kũrĩ andũ aku-rĩ, makarũrĩra nginya atongoria. Ciana ciaku ciahũta-rĩ, ona atongoria makahũta. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, maĩ maya marũrĩte nginya mathukuru-inĩ, marũrĩte nginya mĩciĩ-inĩ. Athuri maretha njĩra, atumia maretha njĩra, no itironeka. Ciana ikarigwo nĩ nakũ. Nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, harũrũkia hinya na ũnene waku, harũrũkia hinya na ũtorania waku. Maĩ maya nĩ marũrũ, nĩ tũgĩtĩirwo hinya nĩ rũgendo rũrĩa tũthiaga, nĩ tũgĩtĩirwo hinya nĩ kũgĩte na ũritũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, maĩ nĩ marũrĩte nginya mawabici-inĩ, mahaki nĩ maingĩhĩte, waganu nĩ ũingĩhĩte. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ ithuĩ tũgerete njĩra itangĩkũgocithia, nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi. No ndakũhoya hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũtũigua na gũtũthikĩrĩria, ĩtĩkĩra gũtũigua Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ tũmenyete nĩ waganu witũ ũtũmĩte maĩ marũre. Athuri nĩ matigĩte atumia ao, atumia nĩ matigĩte athuri ao, ciana nĩ itharanĩtie, nĩ ihũrĩte ũmaraya. No we Ngai wa igũrũ, harũrũkia hinya na ũnene waku. Andũ aya magarũrũka, moimbũra mehia na mawaganu mao, maruta magongona moeri, Jehova ũmamũkĩre, nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo bũrũri ũyũ. Mwathani, wĩ moko-inĩ maku. Nĩ kũgĩte na ngarari nyingĩ, nĩ kũgĩte na mbũkĩrĩra nyingĩ, nĩ kũgĩte na roho wa ũiru wambararĩte bũrũri-inĩ ũyũ. Andũ nĩ gũcindana maracindana, andũ nĩ gũteng'erania marateng'erania. Woi Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, bũrũri ũyũ Mwathani igua tha, igua tha nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ, igua tha nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ũyũ nĩguo bũrũri ũrĩa tũciarĩirwo, nĩguo tũkũrĩire, nĩguo tũgimarĩire, nĩguo tũciarĩire ciana citũ. Jehova Ngai, ũririkane na wĩke maũndũ monene. Kĩgongona kĩrĩa kĩhandĩte gĩa gũthatia na kũhukia wĩra waku thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, nĩkĩo tũramomora, nĩkĩo tũraharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai kĩgongona kĩa ma, registration ya makanitha nĩ yahingirwo, no gũtiaragio, no makambuni no mararejistwo, makambuni no marandĩkithio mandũ nĩgetha mathiĩ makaiye mbeca thirikari-inĩ, andũ mathiĩ makaiye mbeca makaunti-inĩ. Maĩ nĩ marũrũ Jehova, maĩ nĩ marũrũ mũthamaki, maĩ nĩ marũrũ Ngai witũ. Ngai kanitha nĩ wacukirwo, no gĩcukĩka no kĩarĩrio ũhoro waguo no gĩthira. No we mũthamaki wa thamaki, nĩ tũherete mawĩhia maya. Athĩnjĩri Ngai arĩa marĩ mbere itũ nĩ gũkira makirire, nĩ kwaga magire kwaria, gũkĩaga mũndũ ũngĩrũgama mwanya-inĩ arĩrĩrie kanitha waku. Makambuni nĩ mararĩjĩstwo, biacara no irarĩjĩstwo, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ nĩ ũkũrĩjĩsta kanitha waku na njĩra ĩrĩa ũkwenda kũũrĩjĩsta nayo. Harũrũka nĩgetha wĩgocithie. Nĩ kũrĩ atungatĩri matũraga raini-inĩ, mathiaga kũria certificate ciao na itionekaga tondũ nĩ ciahingirwo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru bũrũri-inĩ ũyũ, noguo kiugo gĩaku kĩnyararĩtwo, noguo kiugo gĩaku kĩrahingĩrĩrio. No nĩ ndagũtĩĩa mũthamaki, tondũ marakara maya nĩ magũkinyĩrĩire, ũru ũyũ nĩ ũgũkinyĩrĩire. No harũrũka Ngai. Harũrũka na hinya waku, ũke nĩgetha wĩgocithie, ũke nĩgetha wĩyonanie. Harũrũkĩra kanitha waku, harũrũkĩra andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra, arĩa matarĩ ũhinga ngoro-inĩ ciao, arĩa matarĩ rũmena ngoro-inĩ ciao, arĩa mangĩtongoria arĩithi aku, arĩa mangĩtongoria ciana ciaku, matekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jeremia aramarĩirie, aroiga nginya matirathaga, matarũmĩte kĩndũ na magego mao, matirekagĩrĩrio nabii kũrĩ athĩni, ũnabii wao ũkoragwo ũrĩ wa itonga. Harũrũka Mwathani, nĩ maĩ marũrĩte, nginya makanitha-inĩ maĩ nĩ marũrũ, matũũra-inĩ maĩ nĩ marũrũ. Ũka Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, harũrũkia hinya na ũtugi waku, harũrũkia hinya na ũnene waku. Wĩgocithie Jehova, wĩgocithie Ngai, wĩgocithie Ngai mwene hinya wothe. Wĩonanie we mũtugi wa tugi, we mũthamaki wa thamaki. Ĩka ũrĩa ũcirĩire gwĩka, ĩka ũrĩa ũcirĩire gwĩka. Maya moko maitũ matikũnyitĩrĩra andũ arĩa aganu, matikũnyitĩrĩra ahoi mĩhianano, no magarũrũkire moke njĩra-inĩ ciaku. Nĩ twanoga Mwathani, nĩ twanoga Ngai, tũthingatĩtwo Mwathani ho nginya makano-inĩ maitũ. Ũguo nĩguo macakaya ĩroiga. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũnogete, njũa cia mĩĩrĩ itũ nĩ ihiũhĩte, no harũrũka Ngai nĩgetha wĩyonanie, harũrũka mũthamaki nĩgetha wĩgocithie. We wĩ Ngai ũrĩa ũgũthamaka bũrũri-inĩ ũyũ, we wĩ Ngai ũrĩa ũkũng'aũrania mĩhianano bũrũri-inĩ ũyũ. Mawabici-inĩ Mwathani, maĩ nĩ marũrĩte, arĩa maikarĩire itĩ mawabici-inĩ macikarĩire na ogo na ũragũri. Nĩ ithitũ ciĩkuo, nĩ beti ciĩkuo mawabici-inĩ. Harũrũka ũharaganie, harũrũka weherie mĩhianano ĩno, ũka nĩgetha wĩgocithie. Nĩ kũrĩ mehokete hinya wogo, na nĩguo maigĩte mawabici-inĩ. Ũka nĩgetha ũrutũrũre, ũka nĩgetha ũharaganie harĩa maikarĩire itĩ cia ũtongoria na ũhoi wa mĩhianano. Twaharagania mĩhianano ĩno, tuokĩrĩra ngai ici cia Baali, twaharagania magongona maya mohoi wa mĩhianano. Ũka Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩgetha wĩyonanie. Reke ũtugi waku ũkinyĩrĩre andũ aku, reke kĩhumo gĩaku kĩmakinyĩrĩre. Kĩamagarũra no tũgũkena, nĩ tondũ mũthamaki wa thamaki, wendi waku nĩ andũ othe macoke njĩra-inĩ ciaku. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Maĩ nĩ marũrũ Mwathani, maĩ nĩ marũrũ. Atumia aya Mwathani nĩo maratongoria ciũngano, no marutĩte ndemwa 2, 3 nginya 5. Nĩ moragĩire ciana nda-inĩ ciao na matiumbũrĩte Mwathani. Athuri aya nĩ maheanĩte mbeca cia andũ kũruta nda, na nĩo maratongoria makanitha. Nĩ wonete thakame kĩgongona-inĩ, nĩ wonete waganu kĩgongona-inĩ, no harũrũka nĩgetha ũtũrekere, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. We wĩ Ngai, wĩ Ngai ũkũigua tha. Ciana ici cia airĩtu nĩo ma intercessor na nĩo mayuthi, no ũthingu gũtirĩ. Ũthingu ũrĩa wĩkuo nĩ wa ndawa, ũthingu ũrĩa wĩkuo nĩ wa pills, no we Ngai mũtũra muoyo, harũrũka nĩgetha wonekane. Nĩ maĩ marũrĩte, nĩ waganu ũingĩhĩte. Harũrũkia hinya na ũnene waku, harũrũkia hinya na ũthingu waku. Ũka mũthamaki wa thamaki, ũka we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Wĩgocithie Mwathani. Nĩ twahera Mwathani, nĩ twahera mawĩhia maya Ngai, nĩ twahera mawaganu maya Mwathani. Hĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ihiko cia arũme kwa arũme-rĩ no cingĩrĩte makanitha-inĩ, ona atungatĩri amwe na amwe-rĩ marĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, no tũtiramataũkwo. Ũka nĩgetha ũguũranie maũndũ marĩa mahithe, ũka nĩgetha ũng'aũranie ngai ici, ici itaragia na itahihagia, ici iratũconorithia. Nĩ ngai cia mĩhianano, ngai cia Baali. Ũi mũthamaki wa thamaki, nĩ ũhoi wa mĩhianano wambararĩte bũrũri-inĩ, nĩ ũhoi wa mĩhianano ũnenehete bũrũri-inĩ. Ũka nĩgetha ũtũiguĩrĩre tha. Ciana igũkũrĩra kũ Ngai ndũigue tha, ciana igũkũrĩra kũ Jehova Jire, ndũringwo nĩ tha cia bũrũri ũyũ Mwathani. Ũke nĩgetha wĩgocithie. Ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩĩranĩro, ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro. Andũ aya nĩ athũku meciria nĩ tondũ wa roho wa ũiru. Ũka ũthengie ũiru thĩinĩ witũ, ũka ũthengie roho wa macindano. macindano thĩinĩ witũ. Ũka Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩgocithie Mwathani, wĩonanie Ngai, wĩonanie Mũthamaki, wĩonanie mwene hinya. Ũka nĩgetha wĩgocithie, ũka nĩgetha wĩonanie, na ithuĩ nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ tũtĩithie rĩtwa rĩaku, ũrĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria ĩroiga atĩ twagũtĩithia Mwathani, nawe nĩ ũgũtũtĩithia. Nĩ tũgũgũtĩithia tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ kĩgongona kĩrĩa ũthurĩte, kĩrĩa gĩthiaga na magũrũ. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, tũtigũconora rĩtwa rĩrĩ. Nĩ thengio Mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Harũrũkia hinya na ũnene waku. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. Atumia nĩ marutĩirwo magongona moru nĩ athuri ao, angĩ nĩ matwarĩtwo nĩguo makagimarithio, no we Ngai ũtũũraga muoyo. Maya nĩ magongona me thithi maitho-inĩ maku. Nĩ tũreganĩte na ũndũire ũmwe, nĩ tũreganĩte na ũndũire ũmwe. Harũrũkia hinya na ũnene waku, ũtĩithie rĩtwa rĩaku Jehova. Ũka Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũka Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ tondũ wa maĩ kũrũra, angĩ nĩ matiganĩte na athuri ao nĩ tondũ wa magongona maya, angĩ atumia magatigwo Mwathani, makahikĩrĩrio nĩ tondũ wa waganu ũyũ. No harũrũka Jehova, wĩonanie na wĩgocithie. Akorwo nĩwe Ngai, nĩwe tũgũtungata, nĩwe tũgũtungata. Harũrũkia hinya na ũnene waku, ũtorania waku reke wonekane, thayũ waku reke wonekane. Woi Mũthamaki wa thamaki, we ũtatiganĩirie Danieli, ndũkae kũndiganĩria. We ũtatiganĩirie Jeremia, ndũkae kũndiganĩria. We ũtatiganĩirie Sadraka na Mishaki na Abednego, ndũkae kũndiganĩria. We wateithirie Mikaya wa Imla, nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ, nĩ ngũgũtĩĩa Mũthamaki wa thamaki, nĩ ngũgũtĩĩa mũno. We wambararirie Moridekai ona atũrĩte gateman, ũkĩmũingĩria thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki akĩarĩrĩria Yahudi. Ithuĩ tũtiũĩkaine, tũtikinyanĩrĩtie ithimi cia kwarĩrĩria Yahudi, cia kwarĩrĩria rũrĩrĩ rwitũ, cia kwarĩrĩria bũrũri ũyũ. No Ngai, nĩ kũrĩ ũndũ ũgwĩka, nĩ kũrĩ ũndũ ũgwĩka Mwathani, nĩ ũkwĩgocithia. Arĩa makinyanĩrĩtie ithimi, ahamani arĩa makuhĩrĩirie thamaki, no kwĩrigwo merigĩtwo. Harũrũka Mwathani, we Ngai wa Moridekai, we Ngai wa Moridekai. Harũrũka Mwathani, we Ngai wa Esteri, we watũmire Ayahudi mahonokio ona macirĩirwo kũragwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, ndarũneana moko-inĩ maku. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndũrĩrĩ iria tũrĩ nacio bũrũri-inĩ ũyũ, ndacineana moko-inĩ maku. Ririkana andũ aku Mwathani, ririkana andũ aku Ngai, mahotanĩre no meke maũndũ mega. Ndaririkana andũ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ, arĩa maratũthikĩrĩria na arĩa mataratũthikĩrĩria, arĩa maratuona na arĩa mataratuona, na nĩ a bũrũri ũyũ Mwathani, kĩhumo kĩao nĩ bũrũri ũyũ. Twamatigithũkania na magongona ma Ngai ng'eni, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndamohora cioho-inĩ ciothe cia ndaimono Jehova, nĩgetha matigacenjie mĩtugo na mĩtũrĩre yao. Mathiaga bũrũri wa ũgeni, makambararia Ngai ng'eni, mageka mĩkĩre ya andũ a ndũrĩrĩ. Jehova, reke andũ aitũ matigeke ũguo. Maharũrũkĩra Mwathani, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ kũrĩ na thĩna Mwathani, nĩ kũrĩ na ruo Ngai, nĩ kũrĩ na thĩna Jehova, nĩ kũrĩ na waganu, nĩ kũrĩ na mehia. We wĩ Ngai ũgũka gũtheria, ũgũka gũthengia. We wĩ Ngai ũkũhotana, hotana Mwathani. Operation ciothe irathiĩ na mbere rungu rwa iria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, magongona mothe mararutwo nĩgetha mahotomie wĩra waku. Nĩ ndamaharagania na thakame ya Jesu Kristo. Operation yothe ĩrathiĩ na mbere ya ndaimono, magongona mekũrutwo tũburi-inĩ, nĩ ndamaharagania na thakame ya Jesu Kristo. Ndohora andũ aku Mwathani, nĩgetha ũmahũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Maiyũrie na roho waku mũtheru. Ona maĩ marũra Mwathani, no mekwagĩra. Ona gĩkuũ gĩathĩrĩrio kũrĩ we, nĩ ũkũharũrũkia hinya kũgerera moko-inĩ ma mũndũ waku. Ekĩre irio ici mũtu na andũ marĩe gĩkuũ kĩage. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ũharũrũka Jehova, harũrũkia hinya na ũnene waku. Nĩ wega Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Kiumia gĩkĩ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ, nĩ ũtũthomithĩtie ũhoro wa maĩ kũrũra, na nĩ tũiguĩte na tũgataũkwo, na tũkona kũrĩa tũgacĩirie, tũkona kũrĩa tũthũkĩirie. No nĩ thengiũ tondũ twagarũrũka nĩ ũgũtwamũkĩria twakaya. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma tũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ Mwathani. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Ndiũĩ kana nĩ wega kuhoya ũhoro ũyũ, nĩ ndendaga niĩ kwĩmenyera njĩra na ngethukia. Ndendaga mĩaga ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie ma. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo yothe ya ũremi wakwa nĩ thirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu niĩ nĩ ngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio. Na gwakĩa niĩ nĩ ngakuona, Mwathani wakwa na ngwende mu. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Ndiũĩ kana nĩ wega kuhoya ũhoro ũyũ, nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethukia. Ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe, mĩaka ĩyo yothe ya ũremi wakwa nĩ thirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyitha. Ona rĩu niĩ nĩ ngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio. Na gwakĩa niĩ nĩ ngakuona, Mwathani wakwa na ngwende mũno. Ona rĩu niĩ nĩ ngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio. Na gwakĩa niĩ nĩ ngakuona, Mwathani wakwa na ngwende mũno. Mwathani na ũtheri waku mwega niĩ ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo yothe ya ũremi wakwa nĩ thirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyitha. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo yothe ya ũremi wakwa nĩ thirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie, Na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona mwathani wakwa na ngwende mũno mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia. Ngai tũtongorie maũndũ-inĩ mothe na ũtugi waku ũtuonekanĩre na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ tũkũhoya Ngai na Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra na Ngai nĩ egũtuohera na maĩ Ngai ũyũ nĩ egũikia mũtĩ maĩ magĩe cama nĩ tondũ Ngai nĩ harĩ na wĩra ũrĩa aharĩrĩirie kũruta. Ngwĩciria tũrĩ o hamwe na no tũtwaranĩte na inyuĩ wega mũno na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũhotanĩra na eke maũndũ mega. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea 14 na tũgũthoma narua nĩ tondũ wa mahinda maitũ tondũ nĩ mathiĩte mũno no Ngai witũ no mwĩhokeku no nginya tũthome kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo. Nĩ thĩinĩ wa Hosea 14 twambĩrĩrie kamũraini ka mbere ndĩrĩ tũmĩraini tũingĩ na nĩ ndĩretĩkia nĩ ũgũtaũkwo na Ngai nĩ egũgũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, we Isiraeli rĩ, cokerera Jehova Ngai waku amu ũkĩrĩ mũgũu nĩ ũndũ wa waganu waku. We nĩwe Isiraeli wa mũthenya wa ũmũthĩ na ũrerwo ũcokerere Jehova Ngai waku tondũ kũgwa ĩtĩkĩra nĩ ũgwĩte nĩ umĩte wega-inĩ wa Ngai ĩtĩkĩra nĩ umĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ umĩte njĩra-inĩ cia Ngai ĩtĩkĩra waganu waku na wona wetĩkĩra waganu waku maĩ nĩ megũtiga kũrũra. Nĩ thĩinĩ wa Hosea 14, Hosea chapter number 14 na nĩrĩo ibuku rĩa mũico rĩa Hosea na Ngai akũrathime mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, we Isiraeli rĩ, cokerera Jehova Ngai waku amu ũkĩrĩ mũgũu nĩ ũndũ wa waganu waku. Kamũraini ga kerĩ, oya ndeto ĩ ũcoke kũrĩ Jehova ũkĩmwĩre atĩrĩ, eheria waganu wothe na ũiyũkie ũndũ ũrĩa mwega na noguo ithuĩ na ithuĩ tũrĩrutaga iheo cia mĩromo itũ ituĩke ta ndegwa cia magongona. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Hosea akaria ciugo nditũ mũno akera Jehova, coka harĩ Jehova ũkĩre Jehova, mwathani waganu ũyũ niĩ nĩ ndahera maũndũ maya nĩ ndatiga kĩoe ndeto mwathani na rũrĩmĩ rũrũ rwanagana rĩ mwĩrĩ ũyũ wana kwĩhia rĩ mwathani arogocwo nĩ ũgũtuĩka mwega nĩ ũkũgarũrũka na Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Oya ndeto weherie waganu wothe ũiyũkie ũndũ ũrĩa mwega na ũndũ ũrĩa mwega nĩ kumbũra mawĩhia na mawaganu ma Ngai witũ. Ngai arotũteithia na atwĩke maũndũ mega. Mwathani arogocwo mũno. Iheo cia mĩromo itũ maandĩko makoiga ituĩke ta ndegwa cia magongona na gũtirĩ kĩheo kĩega ũngĩhe Ngai ta gĩa kumbũra mawĩhia na mawaganu maku uge nĩ ũherete uge nĩwe ũraganĩte nĩwe unĩte maathani ma Ngai ikũmi nĩwe ũgerete njĩra itangĩgocithia Ngai nĩwe ũthiĩte ũkainamĩrĩra mĩhianano nĩwe ũhothete ũtonga waku ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Andũ mendetie mĩgũnda ya goro angĩ makendia manyũmba mao nĩ tondũ wa ũhoi wa magongona nĩ tondũ wa ũruti wa magongona ma ũhoi wa mĩhianano. Mahenetio nĩ megũkunũrwo mahenetio nĩ mekũheo cheo ũrogi-inĩ ũcio na ũnene-inĩ ũcio makahenio na makaheneka ũgacoka kũ realize rĩrĩa ũgakorwo ũgĩetha tũmateni twa kũgũra thũkũma wĩ wiki. Ngai witũ arotũteithia na atwĩke maũndũ mega. Oya ndeto ĩ rũrĩmĩ rũrũ tũkĩaria rĩ na tũkiumbũra kiugo gĩaku rĩ Ngai ũtũthikĩrĩrie na ũtũigue tondũ nĩ waganu witũ nĩ njĩra citũ tũgerete nĩ njĩra cia kwaga kwĩhokeka tũgerete Ngai akarakario nĩ ithuĩ. Maandĩko makoiga eheria waganu wothe na ũiyũkie ũndũ ũrĩa ũkuona nĩ mwega Noguo na ithuĩ tũrĩrutaga iheo cia mĩromo ĩno itũ. Kũruta iheo cia mĩromo itũ nĩ kuga nĩ twahera. Na gũcoka maandĩko-inĩ thĩinĩ wa Leviticus chapter 5 verse 5. Ũkoimbũra ũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie, ũkoimbũra ũndũ ũrĩa wĩkĩte. Na woimbũra twarĩra Jehova kĩndũ gĩake kĩa igongona, nĩgetha ũkore mũthĩnjĩri Ngai akũhoroherie mehia macio make. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Magongona maya ma kũruta na mĩromo nĩ marakenia Ngai ihinda rĩrĩ. Igongona rĩrĩ rĩa kũruta na mĩromo kuga nĩ ndahera, nĩ niĩ ndekire ona, nĩ niĩ ndũmĩte maĩ marũre bũrũri-inĩ, nĩ niĩ njĩkĩte ũndũ wĩ magigi, nĩ niĩ ndũmĩte mathuku, nĩ niĩ ndutĩte magongona ciana igakua barabara-inĩ, nĩ niĩ njĩkaga ma accident marĩa muonaga barabara-inĩ magĩkĩka, nĩ niĩ ndũmagwo, nĩ niĩ hũthagĩrwo. Umbũra, Ngai witũ nĩ egũkenio nĩ igongona rĩu rĩa mĩromo yaku, na nĩ egũkwamũkĩria wakaya. Magongona mothe marĩa wanaruta matagocithagia Ngai wa Isiraeli, moimbũre no marie, na Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Na mũndũ wa kũigua igue, na wa gũkararia gĩkararie. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ ũiyũkie ũndũ ũrĩa mwega, na noguo ithuĩ na ithuĩ tũrĩrutaga iheo cia mĩromo itũ ituĩke ta ndegwa cia magongona. Ĩĩ, nĩ wĩtĩkĩrĩtio ũrute igongona na ũrute kĩheo kĩa iromo icio ciaku, kĩa rũrĩmĩ, kĩheo kĩa rũrĩmĩ rwaku, nĩgetha rĩkĩre ihaki rĩa magongona, tondũ nĩ kumbũra woimbũra. Rĩkĩre mahaki ma ndegwa, ma gongona macio. Ngai witũ arotũteithia na atuĩke maũndũ mega motugi. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga gatatũ, tathikĩrĩria. Ashuri ndangĩtũhonokia, na tũtigũcoka gũthiaga tũhaicĩte mbarathi. Ashuri ndangĩmũhonokia, Ashera ndĩngĩmũhonokia, ngai cia Baali itingĩmũhonokia, ngai cia mĩhianano itingĩmũhonokia, itirĩ ũndũ ingĩka, ngai cia tatha itingĩmũhonokia, ngai cia gũita thakame ya mbũri itingĩmũhonokia, icio itihonokanagia. Icio nĩ cia kũrĩo nĩ andũ mahũne mathiĩ makone toro nĩ tondũ wa kũrĩa kũhũna. Icio itingĩmũhonokia. Ashuri ndangĩtũhonokia, na tũtigũcoka gũthiaga tũhaicĩte mbarathi, ona tũtigũcoka rĩngĩ kwĩra indo iria tũrarutĩire wĩra na moko maitũ, inyuĩ mũrĩ ngai citũ. Mbeca icio cianyu mwambararagia itingĩmũhonokia, mabiacara mau manyu matingĩmũhonokia. Nĩguo kiugo kĩroiga atĩ tũtigũcoka kwĩra ngai icio citũ twambararagia, mbarathi icio citũ twambararagia, mabiacara macio maitũ twambararagia, atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ ngai citũ, inyuĩ nĩ ithuĩ twĩhokete. Atĩ niĩ ndĩhokete biacara ĩno yakwa, ndĩhokete wĩra ũyũ wakwa, tondũ wĩra ũcio nĩguo kũhea gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ũkawĩhoka, ũkaga kwĩhoka Ngai wa igũrũ. Maandĩko maroiga matingĩmũhonokia maũndũ macio andũ a Ngai, nĩ tondũ wa maĩ kũrũra, na nĩgetha mũmenye ũũ, nĩ kũra mũkũra mume waganu-inĩ, nĩgetha maĩ maya maikio mũtĩ magĩe cama. Na mũgambo wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ wa gũkũririkania waganu waku nĩguo ũtũmĩte maĩ marũre, waganu waku nĩguo ũtũmĩte maĩ magace. Rũgendo rũrũ ũrathiĩ nĩ rũraihu na nĩ rũnene, no Ngai nĩ egũgũteithia na nĩ egũkũhotanĩra wetĩkĩra kũhera na wetĩkĩra gũtwarana na Ngai. Reke ngũcokanĩra kamũraini ga gatatũ nĩgetha ũnyite. Ashuri ndangĩtũhonokia, na tũtigũcoka gũthiaga tũhaicĩte mbarathi, ona tũtigũcoka rĩngĩ kwĩra indo iria tũrutĩire wĩra na moko maitũ. Indo iria mũrutĩire wĩra na moko manyu na irĩkũ? Githĩ ti manyũmba? Githĩ ti ngari? Githĩ ti mĩgũnda? Icio nĩcio mwĩhokete, mũkaga kwĩhoka Ngai wa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Inyuĩ mũrĩ ngai citũ. Ĩni, nĩ mũcigocete, nĩ mũciambararĩtie, Ngai akarakara. Ithenya-inĩ rĩa mũthuri kwambararia moko ahoe Ngai, ambararagia moko athaithe mũka. Ithenya-inĩ rĩa mũthuri kwambararia, mũtumia kwambararia moko athaithe Ngai, ambararagia moko athaithe mũrũme. Nĩ kũrĩ mainaga athuri ao tarĩ Ngai, nĩ kũrĩ mainaga atumia ao tarĩ Ngai, nĩ kũrĩ mainaga ciana ciao tarĩ Ngai. Maũndũ macio wonaga tarĩ gakai gaku, kababa kau gaku na kamamu kau gaku, tiko Ngai, karekie nĩgetha ũhote gũthaitha Ngai wa igũrũ na Ngai onekane, tondũ nĩ kũrĩ kĩrĩa wĩhokete, nĩ kũrĩ kĩrĩa kĩhutagio ũkaigua ta ũngĩrarama. No Ngai ũyũ tondũ ndacenjagia na ndagarũrũkaga, Ngai ũyũ ũtũmĩte mũgambo ũcio ũtũkinyĩre matũ-inĩ maitũ, nĩ ũbatiĩ kũgarũrũka. Tiga gũtĩa mwana kũrĩ Ngai, no ũtũme akue. Tiga gũtĩa mũthuri kũrĩ Ngai kana mũtumia kũrĩ Ngai, no ũtũme athire. Ngai no mũnine, tondũ Ngai angĩona kĩndũ kĩrĩa kĩratũma mbarario kũmũkĩra, nĩ gũgĩthengia gĩthengagia. Ngai witũ nĩ atũteithie, na ndangĩigua ruo gũthengia mũthuri waku kana mwana waku kana mũtumia waku, tondũ ndaiguire ruo onake akĩruta mũriũ. Gũkĩgurarwo kwa mbarĩ ya Jusufu mũthenya barigici, ũrĩa ndĩmũthomagĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi 6. Ngai arotũteithia na atwĩke maũndũ mega, atĩ indo iria tũrutĩire wĩra nĩcio tũratua ngai, ngai citũ. Mwathani arogocwo. Amu rĩ, thĩinĩ waku we ciana cia Goliai nĩ ciguagĩrwo tha. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ waku ciana cia Goliai reke ciguĩrwo tha. Moko macio maku matambũrũke, ũndini ũrĩa wa ma ũrĩa warĩtie ũhoro waguo nĩ kũherethu, wonekane nĩ kũnyitĩrĩra athĩni a Ngai, nĩ kũnyitĩrĩra ciana cia Ngai. No ũmũthĩ ũyũ athĩni a Ngai nĩ andũ arĩa maranyitĩrĩra athĩni a Ngai nĩ gwĩtongia maretongia na athĩni acio. Nginya ona makanitha-inĩ ũhoro ũyũ ũkiumbũka na ũkĩneneha mũno, ũgakoraga mũtungatĩri aracokanĩria twana tũhunyũku, agatũhũra mbica, agatũmaga mabũrũri ma na nja nĩgetha onekane andũ arĩa ateithagia. Iyo ni unafiki. Reke Ngai etwo Ngai, reke Ngai waku etwo Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩni, nĩkĩo maandĩko maratwĩra haha. Amu rĩ, thĩinĩ waku we ciana cia ngoriai nĩ ciguagĩrwo tha. Thĩinĩ waku maheni maku, mĩromo yaku, ciana cia ngoriai gwatuĩka nĩ ciaiguĩrĩrwo tha, no ũkehũnia nacio. Maandĩko matwĩraga nĩ kaihũri wĩkagĩra. Kaihũri kau wĩkagĩra ũngĩhenania nĩ gagũtwarĩra ciana cia ndigwa, kaihũri kau ũgakarĩa, ũkahenania nako. Ngai arokuona na Ngai arogũkania. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ta rĩu bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, kũngĩoneka thĩna nĩ kũrĩ ciama iria irũgamaga, ma NGO marĩa marũgamaga. Ũkaigua ta rĩu damu ya Solai, kũrĩ NGO yarũgamire, yahothithirie mbeca, tũtimenyaga kana mbeca icio andũ acio nĩ ciamakinyĩire. Gũkoneka nyũmba nĩ yaboromoka, gũkoneka nĩ kwambĩrĩria kũrutwo paybill, na mbeca icio nĩ ikũmũrĩa na nĩ ikũmũnina. Mathĩna macio nĩ mekũmũnina andũ a Ngai. Andũ a Ngai, thikĩrĩriai, mbeca icio nĩ ikũmũnina, tondũ Ngai nĩ mũrakaru nĩcio. Ngai nĩ arakarĩte nĩ maheni marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Andũ makahenio mathiĩ makaheane thakame, thakame ĩkaheanwo ĩkendio nĩ tondũ wa waganu na nĩ tondũ wa maĩ kũrũra. Ngai arotũteithia. Na Kenya itũ nĩ aheani, na andũ a bũrũri wa Kenya nĩ andũ mendete gũteithia, no mateithagia moko-inĩ ma andũ aganu, magĩciria andũ acio aganu nĩ megũkinyĩria thĩna ũcio andũ arĩa marabatara. Ngai arotũiguĩrĩra tha na atuĩke maũndũ mega motugi. Ngai arotũtigithũkania na waganu ũyũ. Ngai arotũtigithũkania na mehia maya. Nĩ njũĩ nĩ mũgambo ũtangĩenda kũigua na ũtangĩenda gũthikĩrĩria, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ nĩ wahĩtũkĩra matũ-inĩ maku. Wakorwo wĩ ciama-inĩ ici cia gũteithania, menyerera mũno ndũgakorwo nĩ gwĩtongia wĩtongagia na rũrĩmĩ rwa maheni, atĩ ciana cia ngoriai nĩ irĩagĩra moko-inĩ maku, ciana cia thĩni nĩ irĩagĩra moko-inĩ maku. Wĩmenyerere mũno, na nĩkĩo maĩ marũrĩte. Ngai wa igũrũ tũiguĩrĩre tha no tũririkane mahinda marĩa tũrĩ. Kamũraini ga kana gakoiga atĩrĩrĩ, niĩ na niĩ rĩ, nĩ kũhonia ngũmahonia kũrĩa macokete na thutha, na ndĩmende mũno o ndĩyendeire. Amu rĩ, marakara makwa nĩ mamwehereire. Wona warĩkia kũhera na warĩkia kumbũra na warĩkia kũmenya maĩ marũrĩire ha, Ngai nĩ ara confirm thĩinĩ wa kamũraini ga kana atĩ niĩ na niĩ rĩ, nĩ kũhonia ngũmahonia. Nguraro ici tũrwarĩte, waganu ũyũ ũtũmĩte waganu, mĩrimũ ĩno yonekane, Ngai witũ nĩ aroiga nĩ ekũmũhonia mwetĩkĩra gũcoka. Na kũrĩa mũcokete na thutha, kũrĩa mũthiĩte hathara ya kũhinga mawĩra maya manyu, ya kũhinga biacara cianyu, ya mĩciĩ yanyu, Ngai witũ nĩ ekũmũcokeria kĩndũ kĩrĩa kĩũrĩte. Ngai witũ amũririkane mũno na mwĩke maũndũ mega, tondũ nĩ niĩ, atĩ aroiga atĩrĩrĩ, na niĩ rĩ, nĩ kũhonia ngũmahonia kũrĩa macokete na thutha, na ndĩmenda mũno o ndĩyendeire. Ũguo woimbũra kanua gaku, woimbũra ume kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũrĩ kĩhoi wa mĩhianano, woimbũra ume waganu-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, nĩgetha maĩ maya matige gũtũrorera. Ngai egũkwenda mũno, na Ngai nĩ ekũriganĩrwo, na nĩ ekũriganĩrwo nĩ mehia marĩa wekĩte na hau mbere. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, ndũkamakio nĩ wĩhia ũrĩa wehirie na mbere, tomakio nĩ ũrĩa wĩhĩtie nginya roho akwamũra. Ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rwĩmbo rũu nĩ rũngenagia mũno. Ũguo Ngai egũkwenda gũkĩra mbere. Ndũkamakio nĩ ũrĩa ũrekĩte ira. Garũrũka, wĩtĩkĩre Ngai ũyũ, umbũre Ngai ũyũ. Nĩ kwĩrĩ nderire andũ a kanitha wa kũrĩa ngĩtungataga, kũrĩa Ngai ahete ũtungata, ngĩmera ona thamaki othe nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgũkinya kũmenyeke mũthamaki ũrĩa atungataga Ngai ũrĩkũ, kũmenyeke ũcio atungataga Ngai ũrĩkũ, kũmenyeke ũcio atungataga Ngai ũrĩkũ. Na ũndũ ũcio nĩ mũkinyu, na Ngai witũ arotũteithia mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga ithano, na nĩ ngũtuĩka ta irera harĩ Isiraeli, nake rĩ, nĩ arĩrutaga kĩro ta gĩtoka, na atambie mĩri yake ehande ta mĩtarakwa ya Lebanoni. Mwathani arogocwo mũno. Ngai nĩ ekũihũgia irera, nĩ kuga kũihũgia nĩ mbura Ĩtagwo manyunyu, ngwĩciria nĩguo ĩgĩtagwo. Nĩ ngũria Reverend Leso, kabura kau karacaraca getagwo atĩa? Mbura ĩyo Ngai nĩ ekũihũgia na irera rĩake rĩa matu-inĩ. Mĩmera yanyu ndĩgũcoka kũra rĩngĩ, no nĩ mwagarũrũka na mwaikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩ ekũreka nginya kĩro kĩu gĩtigaitĩke. Na mĩri ya irio cianyu Ngai areke ĩtambe, o nawe Ngai areke ũtambe na mĩri mĩthaka mũno ta mĩtarakwa ya kũrĩa Lebanoni, ũgacĩre na ũtugi wa Ngai wonekane mũno igũrũ rĩaku. Maandĩko makoiga atĩa? Tondũ ndĩragĩthiĩ hiũhĩtie, nĩ ũgũthoma ibuku rĩu kahora na Ngai nĩ egũgũteithia. Kamũraini ga gatandatũ, honge ciake ningĩ no ithune, na ũthaka wake ũtuĩke ta wa mĩtamaiyũ, o na mũtararĩko wake naguo ũtuĩke ta wa Lebanon. Ngwĩciria nĩ waigua. Honge ciaku nĩ ikũgĩa na maciaro mega, na honge ici igũciara ta mũtĩ wa mũtamaiyũ. Mũtĩ wa mũtamaiyũ nĩ waragio mũno ũhoro waguo nĩ Bibilia, nĩ tondũ wĩ maguta mega, nĩ mũtĩ wa goro mũno, nĩ mũtĩ wa goro mũno. Na no nyende kũmenya mũtamaiyũ kana nĩ ĩtũraga, na no nyende kũwona mũtĩ ũyũ wa mũtamaiyũ, na Ngai witũ andeithie, tondũ kwĩ hĩndĩ yarĩ kuo na rĩu anga ndĩonekaga. Mwathani arogocwo mũno. Kamũraini ka mũgwanja karoiga atĩrĩrĩ, arĩa matũraga kĩgunyĩ-inĩ gĩake rĩ, no macoke kũrurumũka ta ngano. Ĩni, wa ũrĩa matũrĩte kĩgunyĩ-inĩ kĩa Ngai na arĩa mekũgarũrũkĩra maingĩre kĩgunyĩ-inĩ gĩkĩ kĩa Mwathani, nĩ megũcoka kũrurumũka ta ngano, nĩ megũthundũka rĩngĩ, nĩ mekũina rwĩmbo rwerũ, rwĩmbo ruotoria. Ngoina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ woti wa Ngai ũrĩa wahonokirie. Rũu nĩruo kũina, na Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra na agwĩke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magĩe na kĩro ta mĩthabibũ, mũtararĩko wao ũtuĩke ta wa ndibei ya Lebanon. Nake Efiraimu, kamũraini ga kanana, nake Efiraimu ariuga atĩrĩ, kaĩ ndĩ na bata ũrĩkũ wa mĩhianano kuma rĩu? Ũguo nĩ gegũkinya handũ mwagĩre mĩhianano ĩno gĩtĩo. Efiraimu arĩ mũriũ wao, na marathimĩtwo nũ? Efiraimu maciaranĩirwo na mũndũ wetagwo Manase, na marĩ ariũ a Jusufu. No Jusufu ndarathimire ciana ici ciake. Ciana ici ciake ciarathimirwo nĩ guka we Jakubu. No irathimĩro-inĩ rĩa ciana ici, Jakubu akĩhĩngĩcithania moko, ũrĩa mũkũrũ akĩigĩrĩrwo guoko kwa ũmotho. Wathoma maandĩko nĩ ũkũigua. Na Jusufu agĩthiĩ gũthengania moko macio ma ithe, akĩmwĩra, we mũriũ, nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka. Na nĩguo bũrũri ũrĩa tũthomaga warathimĩirwo Efiraimu, bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ. Ngai arotũteithia, kũu nĩ tũrĩthoma ũhoro wa matũũra maya na tũkamenya kĩhumo kĩamo. Atĩ nake Iburaimu ariugaga atĩrĩ, kaĩ ndĩ na bata ũrĩkũ na mĩhianano kuma rĩu? Mĩhianano nĩ yagĩrwo kĩene na nĩ yagĩrwo bata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Niĩ nĩ ndĩmũcokeirie ũhoro, na nĩ ndĩmumbũra, na nĩ ndĩmũbaraga hana ta mũkarakaba mũruru, namo maciaro maku-rĩ, marĩkoragwo moimĩte harĩ niĩ. Ngai njĩhokera maciaro ma ũthingu na ũtheru moime kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Njĩhokere ũtonga wa andũ aya ume kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũiga kũgĩe gũkagĩa, tũiga wohore ũkohora, tũiga ũrathime ũkarathima, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Magongona marutwo ma kwarĩrĩria andũ aku, reke andũ aku marĩrĩrio nĩ magongona maya, ta ũrĩa Gideoni arĩrĩirio nĩ igongona rĩrĩa erirwo arute rĩa ng'ombe ya mĩaka mũgwanja, rĩkĩmwarĩrĩria na athiĩ mbara akĩhota, na moko ma Gideoni makĩhotana mbara. Na ti Gideoni waruire, nĩ andũ arĩa marĩ amocu, andũ matarĩ hinya, tondũ andũ arĩa moimũrũrũkire rũgendo-inĩ rũu marĩ andũ ngiri mĩrongo ĩtatũ na 32,000 people nĩo moimũrũrũkire. No Gideoni akĩrwo nĩ Ngai, andũ aya nĩ aingĩ. Na tondũ Ngai nĩ arenda kwĩgocithia, tondũ Ngai nĩ arenda kwĩyonania, tondũ Ngai nĩ arenda kũheo ũgoci, erwo andũ aya nĩ aingĩ, akĩrwo manĩrĩre mũndũ ũkũigua nĩ egũcoka acoke. Magĩcoka nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atiriri Bũrũri, wathoma nĩ ũkũigua kuma Atiriri Bũrũri ya gũkũ ũguo, ũthome nginya kamũraini ga 11 ũguo. Atiriri Bũrũri 1, 2, 3, 4, 5, 6 nĩ ũkũigua rũgano rũu rwa Gideoni. Na rĩrĩa erirwo andũ acio manĩrĩre macoke, magĩcoka andũ 22,000 magĩtigara 10,000. Acio 10,000 Ngai akiuga no aingĩ, Ngai akiuga matwarwo rũĩ magekwo kĩgeranio, makagerio kuo, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũkũnyua maĩ ta ngui aigwo kando. Andũ hau moigaga mekũnyua maĩ ũru, maandĩko moigĩte ta ngui. Andũ arĩa mekũnyua maĩ ta ngui maigwo kando, andũ arĩa mekũnyua maĩ meharĩrĩirie maigwo kando, na arĩa manyuire maĩ wega mũnyuĩre wao Warĩ andũ 300. Gideoni arũthĩrĩria andũ acio 300 akĩmaka, akĩrigwo, kaĩ Ngai ariganĩrwo nĩ ita tũrathiĩ? Kaĩ Ngai ũyũ ariganĩrwo nĩ mbara tũrathiĩ? Tondũ arũme arĩa othe mangĩcomora hiũ njora matiarĩ ho gatagatĩ-inĩ ka andũ acio 300, tondũ Ngai egocithagia na hiũ ici nduhu. No Ngai akĩũmĩrĩria Gideoni akĩmwĩra, Gideoni, ririkana andũ arĩa ũrathiĩ kũhũra Ammonites, arĩa ũrathiĩ kũhũra Amidiani, arĩa ũrathiĩ gũkora othe acio no niĩ Ngai wao, na andũ aya ndathura no niĩ Ngai wanyu. Ngai oi, maandĩko moigaga andũ acio makĩgarũrĩrwo rwĩmbo rũgwĩkĩrwo rwĩmbo rũrũ tũnua-inĩ twao, magĩkĩrwo rwĩmbo rwa mũhĩrĩga wa Alawii. Rwĩmbo rwa mũhĩrĩga wa Alawii nĩ rwĩmbo rwa ũthĩnjĩri. Ũguo nĩ ũthĩnjĩri warũĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Gideoni nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa arutire rĩgĩtĩkĩrĩka. Onawe magongona marĩa ũrutĩte maroetĩkĩrĩka. Hinya wa Ngai witũ ũroonekana, ũrohotanĩrwo nĩ Ngai moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ marĩa ũharĩrĩirie kũruta, Ngai arometĩkĩra nĩ tondũ wa kũmomora na kũharagania magongona ma ngai cia baba marĩa matũraga matũnyariraga na matirĩ thoni, mang'aũraga mũndũ ona akinyĩte igũrũ, tondũ kĩgongona nĩ kĩgongona. Ngai witũ nĩ arĩtũteithia na ũhoro ũcio no tũgũgĩthoma. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, kamũraini ga kanana nĩgetha nyitithanie na ga kenda ndĩkie. Nake Efiraimu ariuga atĩrĩ, kaĩ ndĩ na bata ũrĩkũ na mĩhianano kuma rĩu? Niĩ nĩ ndĩmũcokereirie ũhoro na nĩ ndĩmũbaraga hana ta mũkarakaba mũruru, namo maciaro maku-rĩ marĩkoragwo moimĩte harĩ niĩ. Ngai amũrathime mũno. No mũũgĩ aiguage maũndũ macio. Ndiũĩ kana nĩ waigua. Wakorwo wĩ mũũgĩ njĩra amen. Wakorwo wĩ mũũgĩ njĩra amen, mũndũ ũrathikĩrĩria. Na wakorwo wĩ mũũgĩ uga ameni, uge ameni, ameni, ameni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ mũndũ mũũgĩ nĩ araigua maũndũ macio, nĩ araigua kũrĩa maĩ marũrĩire, nĩ ithuĩ tũtũmĩte marũre nĩ tondũ wa mawaganu maitũ, na tondũ Ngai nĩ agwĩta na ibuku rĩrĩ rĩa Hosea 14. Nĩ wega, rĩu nĩ kĩũria ndĩrakũria, nũ mũũgĩ aiguage maũndũ macio? Nĩ ũrĩkũ mũbarĩrĩri amamenyage? Amu rĩ, njĩra cia Jehova nĩ njerekereru, Mwathani arogocwo, nao arĩa athingu no matũũre mathiaga nacio, nao arĩa agarari watho macigeraga rĩ, nĩ marĩtirũkaga. Mũndũ angĩkorwo wĩ hau wĩ mũũgĩ ndũnjĩre ameni. Na nĩ twarĩkia kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, na mũtũũre tha-inĩ cia Ngai, na mũtũũre kiugo-inĩ kĩa Ngai, na mũtũũre mũmenyeire maathani ma Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ uma mũthenya wa mwanya, uma mũthenya wa ũtungata ũcio wa kũmenya maĩ nĩ marũrũ. Tũbatiĩ kũhera na gũcoka njĩra-inĩ cia Ngai. Nĩ tũbatiĩ kũruta magongona ma horohio, nĩ tũbatiĩ kũruta magongona ma ũheri, nĩ tondũ nĩ waganĩte, nĩ umĩte njĩra-inĩ cia Ngai, nĩ wĩkĩte maũndũ me magigi. Ĩra Ngai akuohere. Na ũngĩona wĩ mũhĩtia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio, umbũre Jehova, ũrute kĩndũ kĩa Ngai kĩa igongona, ũrute igongona rĩa ngatho nĩ tondũ Ngai nĩ akũhotanĩire. Ngai witũ nĩ egũgwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa kiumia gĩkĩ wa tũkĩrutana ũhoro wa maĩ nĩ marũrũ, na nĩ wona kũrĩa maĩ marũrĩire. Tweterere kiumia kĩrĩa kĩngĩ, Ngai egũtũruta atĩa? Ngai egũtũthomithia atĩa? Na tũhoyagĩre show ici citũ, program ici citũ tũcihoyagĩre, tondũ Caitani no ehĩtĩte. No Caitani ndakanakũmakie nĩ kwĩhĩta, tondũ Jesu witũ nĩ ahotanire. Hau nĩho hangenagia na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ waho. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũruta sacrifice yaku, no wende kũruta igongona rĩaku, namba yakwa ya thimũ ĩ hau, ya Reverend Rachel ĩ hau, na haha tũrĩ ndĩmwĩrire nĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No no hegũkinya ihĩndĩ, ihinda tũthiĩ tũhoere kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ũngĩkorwo no wende kũruta sadaka yaku, ndũkũgirio nĩ mũndũ, nĩ wega ũrute. Namba nĩ 0720 44 34 64, 0721 237 982. Nĩ tũretĩkia wĩra ũyũ nĩ tũkũũtwara ũrĩa Ngai egũtũteithia, na nĩ tũrathaitha Ngai wa igũrũ etĩkĩre nginya na atumia arĩa akũrũ matoĩ gũthogotha gwa thimũ ici, mahingũrĩrwo ga TV ũguo makaigua kiugo kĩa Ngai. Ngumo ĩno ĩkinye nginya kũrĩa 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 kũraihu, kũraya na gũkuhĩ, no ta kũmwe wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Ũguo Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Mũtũhoere mũno na mũtũthaithanĩrĩre mũno nĩgetha Ngai ahingũre njĩra. Na tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ mũhingũri wa njĩra, Ngai nĩ ekũhingũra njĩra na nĩ egũtũhotanĩra. Na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Ũguo nĩ tũkũhoya na twĩtĩkie Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ũngĩkorwo nĩ ũkũrũgama na igongona o rĩothe, ndũkaigue wĩna thĩna, na ũngĩhũrĩrwo thimũ rũciũ kĩroko ndũkaigue wĩna thĩna, nĩ tondũ Ngai witũ no mwĩhokeku. Tũtanabunja kĩgongona gĩkĩ, tũtanokĩrĩria metha-inĩ ĩno, ũrĩa ũcirĩire gwĩka ĩka, nĩgetha Ngai witũ agocwo. Igongona o rĩothe rĩmomoragwo na igongona. Ũruti wa magongona nĩ ũkenagia ngoro ya Ngai ũngĩruta igongona rĩu wĩrutanĩirie na wonekanĩirwo nĩ Ngai. Ngai akũrathime mũno na agwĩke mwega, na agwĩke wega. Arĩa me mwena-inĩ wa YouTube, arĩa me mwena-inĩ wa Facebook, Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, na nĩtũmwendete. Nĩ inyuĩ mũtũmaga tũkorwo twĩna hinya wa kũhunjia, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũtwĩkĩraga hinya, nĩ mwaragia maũndũ mega Facebook-inĩ, mũgatũmĩrĩria, mũkaria ciugo ciĩna Ngai. Ngai ũcio mũgatwĩkĩra hinya mũno na mũgatũma rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. Ndĩ harĩa mwena wa Facebook ya Bishop John Gĩthirĩ, twĩ haha harĩu, tũkinyĩte harĩu Jude Njoroge. Jude Njoroge ũkoiga very true, Ngai akũrathime mũno. Jane Koikai, Ngai baba ũgeragia ũgeareria ũgeragia o ngoro yothe. Ndinanyita hau ũrĩa kwendaga kuga mwarĩ wa ithe witũ. Ngai akũrathime. Jude Njoroge, manyunyu, o nĩ manyunyu. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gwĩka atĩ nĩ ũrathiĩ narua. Susan Ruth wa Sera nĩ mũcami mwĩkuo mũno, mũkoiga nĩ mũjoinĩte. Ruth wa Sera ũkoiga wĩkuo mũno. Susan Mũirũrĩ ũkoiga amen. Jude Njoroge ũkoiga amen. Naomi Nyambura wa Mbui ũkoiga amen. Dama Jeff, amen, amen. Cabs Caro Cabs ũrĩ Isiraeli ũkoiga amen. Ngai akũhotanĩre mũno. Esther Kĩnuthi ũkoiga amen. Jane Koikai ũkoiga amen. Ngai akũrathime. Kezia Karanja ũkoiga amen. Beth Kimani Kimani ũkoiga amen. Jude Njoroge, amen nene ta ĩyo ya Lucy ya Jude Njoroge, amen. Peter Kagiri ũkoiga amen. Wange Favored joined, Ngai akũrathime. George Gĩcũhĩ ũkoiga wĩ join, Ngai akũrathime. Susan Mũirũrĩ, Ngai akũrathime. George Gĩcũhĩ, Ngai akũrathime. Jane Koikai, God have mercy upon us and may God grant every heart repentance as we face these challenges. Amen. Ngai akũrathime. That's a very very powerful message. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Jude Njoroge nĩ wacokerio na ũkerwo amen. Ikũrũka hau kĩanda mwena-inĩ wa YouTube nĩgetha tũcoke harĩa tũgũkinyĩtie. Tũgũkinyĩtie ha? Nĩ kũraihu, tũtigũthoma ciothe tondũ nyingĩ no tũgũgĩthomete. Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ nĩ tũmwendete. Na Ngai amwĩke maũndũ mega. Motugi acio othe no ngũmonete, acio tũgũkĩgoca marakĩgoca. Acha ũcio wa Nyũike, Favor C Blessed, amen. Naomi Kimathi, Ruth Kanja, Anicia Njerũ, God's Child, Jimmy James, Jehova ndongoria na ũtheri waku, amen. Joyce Wambui Kiongo, joyful Lord, you are forgiving, good and abounding in love to all who call on you. Hear my prayers, O Lord Jesus mighty name, amen. Ngai akũrathime. Yusta Waithera, Ngai akũrathime. Mark Kariuki, Annie J, Susisune ndamuona, Favor C Blessed ndamuona, God's Child ndamuona, Annie J, Mark Kariuki, Wakiũru Mwangi, Wakiũru Mwangi nĩ tũrĩ tuonana. Amen. Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Magdalene Wangũi, Ngai akũrathime. Beth Wangũi, Yolanda Jero, Mĩrĩgĩtũ, God's Child, Military, Jane Macharia, Naomi Kimathi, Charles Wanyuike, Teresa Musume, Favors Blessed, acio othe, acio othe, acio othe nĩ aitũ. Sally Pritchett wa Kĩũru Mwangi, Lilian Ihinga, Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Nĩ nyingĩ. Naomi Kimathi, shalom shalom, God bless you and protect. Have a blessed weekend. Amen. Ngai akũrathime mũno Naomi Kimathi. Teresa Musume, na wafunika na damu ya Yesu Kristo, muwe na weekend yenye baraka tele. Amen. Ngai amũrathime na mũtikanyue maria njĩra-inĩ, mũkindĩrie kiugo-inĩ kĩa Ngai, mwĩhoke Ngai ũyũ nĩ tondũ nĩ Ngai mũtũra muoyo. Weekend ĩno nĩ ndamenya tũgakorwo na Reverend Rachel mũthenya wa Sunday kuma rũcinĩ thinacara nginya harĩa Ngai witũ akamũteithia. Ruth Kanja ũkoiga amen. Caroline Njeri Kabura ũkoiga amen. Ũmũthĩ nĩ ũcereirwo? No nĩ ũkũbuata tondũ rũgano rũu ruothe rwĩ YouTube-inĩ, ũguo ndũcereirwo nĩ gũ-subscribe. Ngũhope nĩ mũra subscribe channel-inĩ yakwa ya YouTube na mũka like page yakwa ya mahoya na Bishop John Gĩthirĩ mwena-inĩ wa Facebook, na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima na mwĩke maũndũ mega. Na njĩtĩra mũrata onake a subscribe, no mũthaithe ũmwĩre ma nĩ Bishop witũ na abatiĩ gũ-subscribe-ĩrwo nĩgetha akinyie namba ya YouTube, nĩgetha rĩrĩa ndathiĩ njatha-inĩ ngakorwo ngĩmemerekia kuo live, kũrĩa ndathiĩ Kawangware ngakorwo ngĩmemerekia kuo live, rĩrĩa ndoka kwanyu thibitarĩ-inĩ ngakorwo ngĩmemerekia kuo live. Ngai witũ atwĩke maũndũ mega. Mary Jerry Kamanga, I thank God for all today. I was always missing to join this evening prayer, but leo I have made it. To God be the glory. Amen. Mary Jerry Kamanga, Ngai akũrathime na Ngai akũhotane maũndũ-inĩ mothe. God child, ũkoiga nĩ thengio nĩ Ngai gũtũhe kĩgongona gĩkĩ nĩguo tũmenye maũndũ maya mothe. Ngai amũrathime na amũtũrie tha-inĩ ciake. Mwĩ karibu sana, nĩ tũmwendete na ndamwĩtĩria ũgitĩri wa Ngai, ndamwĩtĩria security njega ya Ngai, ndamwĩtĩria hinya wa Ngai na ndamwĩtĩria Security ĩrĩa yumaga guoko-inĩ gwa thamaki wa Ngai ĩmũgitĩre na ĩmũmenyerere mũthenya na ũtukũ. Ndamũthereria rĩera harĩa hothe mũragerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩra ũrĩa mũkũruta nĩ wa kũgocithia Ngai, na ũtungata ũrĩa mũgũtungata nĩ wa kũ- nĩ wa nĩ wa kũgocithia Ngai witũ, nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Nĩ kũrĩkia rĩu ndĩrarĩkia, na nĩndĩretĩkia mũrĩ arathimĩku, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndĩrona nĩ kũrĩ andũ, nĩ kũrĩ na Magdalene Ngũnjiri, nĩ ndakuona, ithe wa Njogu nĩ ndakuona, Magdalene wa Ngũi nĩ ndakuona. Aha. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, na nĩ wega mũtũre tha-inĩ cia Ngai na mũtũre kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Na rĩu tũkiuge atĩa? Mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ tũtũngana nawe mũthenya wa Jumatatũ 1:30, tũigue ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie na ũrĩa Ngai arenda. Ĩtĩkĩra gũkoragwo ũgĩcokera mathomo marĩa tũrathoma wikendi, ũgaikara thĩ kahoro, ũgacokera ũgacokera, ũkaiga hana ndiaiguire wega, ũkenda gũthikĩrĩria wega YouTube-inĩ nĩgetha ũgĩe na ũtaũku na ũmenyo wa kiugo kĩa Ngai. Ĩtĩkĩra gwĩthomera kiugo kĩa Ngai na wĩtuĩrĩria kĩrĩra. God bless you. Na ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, reke tũhoe hamwe na uge thutha wakwa: Ngai, ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kũhonoka na kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Hinya wa Ngai witũ nĩguo ndetĩkĩra, ũndongorie, ũngitĩre, ũhotanĩre. Nĩ ndahonoka na ndoimbũra ndoiga Jesu nĩ Mwathani. Njohera mawĩhia na mawaganu maku makwa, thambia there, nũmĩrĩre makinya maku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Ndahitha mĩoyo ĩno thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Maikaragie Mwathani, marĩithagie no mamenyagĩrĩre. Na arĩa othe matũnyitagĩrĩra Mwathani, arĩa othe matũmaga sadaka thimũ-inĩ ici citũ, arĩa othe matũmaga magongona mao, Jehova ndũkanage kũriganĩrwo nĩo. Arĩa othe marũgamaga na wĩra ũyũ, Ngai ndũkanage kũmaririkana. Igongona rĩothe rĩrutagwo na rĩrutagwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndũkanareke rĩthate kana rĩthahio nĩ ndaimono. Ũrĩa tũrĩragĩra andũ aya Mwathani, toguo kiugo gĩa twĩra thĩinĩ wa Hosea 14. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, ithenya-inĩ rĩa mũthĩnjĩri, kiugo nĩ kĩaria. Rekaga maũndũ marĩa twaria makahinga, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Tũrĩkie hamwe: Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we, o ũrĩa wĩkagwo gũkũ thĩ noguo wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen and amen and amen. Nao andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ maruta sadaka kũgerera thimũ-inĩ ĩno, ndaria kĩrathimo. Hinya waku reke wonekane. Gũtiramakania kĩrĩa mũndũ aruta, mũndũ aruta kĩndũ kĩnene, mũndũ aruta kĩndũ kĩnyinyi, Jehova nĩ kũhanda mahanda. Hĩndĩ ya kũgetha reke ĩkinye na andũ aya makene. Tũkĩruta indo ici kĩgongona-inĩ gĩaku nĩgetha wĩra waku ũrũgame Mwathani, moko ma andũ aya matikũhunithia, nĩ gũciarithia megũciarithia igana kwa igana, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen and amen and amen.